bimwega na bimwagiriru na nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũgũ Jesu Kristo mũhonokia witũ. Amen. Kahinda gaka nako tũgũkahe praise and worship team. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Oya guoko gwaku igũrũ ũguo. Hallelujah. Rekei tũgoce Ngai. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Oh, Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Oh, tosire nonge ne wambararĩtio, ne wambararĩtio, ne wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ ne wambararĩtio, ne wambararĩtio, ne wambararĩtio. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Oh, asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Oh, asante Baba kwa kuwa wewe umwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Oh, asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Oh, ni wega Ngai tondo wewe mwega. Ngai tondo wewe mwega. Oh, ni wega Ngai ne tondo wewe mwega. Jesu
bigutuatoria makofi ya chitamani na makofi maigoro ema makofi mateso ugereria teso hanini piga Yesu makofi twende na mai hanini yohuwa aya kwa teso wesama ikao magoko aya twende kidogo hanini tu mekinyare muoguo ayeni yogo mamu kidogo tu aya twende kwa Yesu teremka chini tu tutikoroke aya piga Yesu chongo na vigada todie fanya practice ruka kidogo tu ogwa tu hadiri eni ogwa ekemagai omasai wanaruka hivi ogwa hanini shoulders twende kwa haleluya haleluya todie mwana yo okay tena aiwa kwaje sore wasema unatoka inaga osanga unatoka inaga osanga Fina shangwe na vigelegele. Hallelujah. Yene gweda gayo menyagene kenaga mona newe sadone oje kwa ire de agama
thengio mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe twakũgatha na twakwambararia na kĩgoco Ngai ithe witũ o tũkĩnenehia rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũtugi kĩroko kĩa ũmũthĩ Baba tũrakuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mwathani Ngai ithe witũ tũkĩhoya gũtherio nĩwe Ngai kũrekerwo nĩwe mwathani marĩa tũgwĩkĩte gũcũrania gũtarania Ngai ithe witũ tũiguĩre tha na nĩgetha wamũkĩra igongona ritũ rĩa rũcinĩ ruo mũthĩ Baba nĩ thengio nĩ ũndũ twĩho mahinda maya na twarĩho Jumapili mwathani nĩ guoko gwaku gwatha Ngai ũtũmĩte tũthiĩ kiumia kĩu gĩkĩgima na rĩu ningĩ ũgatuonera kanya kangĩ Ngai ũgatũgũthagũtha nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku Ngai ithuothe tũingĩrire na mũrango ũrĩa Baba nĩ twagũtĩa mwathani nĩ ũndũ ti kwagĩrĩra Ngai ona ti kĩo kĩingĩ Ngai kana kwĩrutanĩria Ngai no nĩ bĩba yaku mwathani nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai wa tha nyingĩ Jesũ nĩ twagũthathaia Baba na twauga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru nĩ ũndũ kũna wĩ mwagĩrĩru nĩ wega Ngai nĩ ndungata ici cio itũ mwathani thĩinĩ wa kanitha witũ Baba ũtũrehire ithuothe Ngai tũkĩmenya kwĩna angĩ mwathani matangĩkinya gũkũ Ngai manaruta wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani na rĩu angĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire ona nĩ makũrĩte amwe matingĩkinya Ngai ona angĩ no ndawa maranyuĩra kũrĩa mĩciĩ-inĩ mwathani Ngai watho ũgĩtũririkana onao maririkane rũcinĩ ruo mũthĩ nĩ ũndũ tũrĩho tondũ marĩho makĩruta wĩra warĩ mũnene Ngai Baba nĩ thengio nĩ wega mwathani nĩ ũndũ nĩ ũkũmeka wega Ngai nĩ ũkũmarathima ũgĩtũrathima Ngai no twĩke wega ithuothe Baba kwaya gũkorwo angĩ ona me mathibitarĩ-inĩ mwathani tũtaramenya Ngai ona angĩ tũkũmenya Jesũ maririkane makĩrigitwo Ngai ithe witũ mahinda maya mĩrimũ ĩingĩhĩte mwathani no nĩ tũrauga atĩ through we mwathani nĩ tũhonete Ngai andũ aku nĩ mahonete mwathani nĩ ũndũ wokire na ũhonania na ũgĩũka na maũndũ manene Ngai kĩmenyerere andũ aitũ Ngai arĩa makoretwo makĩgerera nditi cia mĩrimũ mwathani mĩrimũ mĩingĩ Ngai yũkĩte ĩkĩta marĩtwa Baba mĩrimũ ya kansa tũhonerie andũ aitũ Ngai mĩrimũ ya cukari mwathani tũhonerie andũ aitũ Ngai mĩrimũ ya ithũri mwathani tũhonerie andũ aitũ Ngai ona mũrimũ tũraigua atĩ nĩ wambĩtie kũingĩra gũkũ gwitũ Kenya wa Ebola tuoka ũgarũrũku waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na nĩgetha ndũgatũthũkĩrie bũrũri witũ mwathani ndũgatuĩke wa kũnina andũ aitũ bũrũri witũ Ngai nĩ ũndũ nĩ twĩ wananina andũ mabũrũri mangĩ mwathani Jesũ Kristo reke kũhonwo nĩ andũ aku Ngai ũhũthĩrĩte mandagĩtarĩ marĩa waheanire Ngai matũrutagĩre wĩra mũnene Baba marathime Ngai no mahonie Ngai no magitĩre mahinda marĩa megũtungata ndungata ciaku Ngai iria ciĩ kũu mathibitarĩ-inĩ mwathani ona angĩ marigitagĩrwo mĩciĩ-inĩ Ngai thengio mwathani nĩ ũndũ Ngai ithe witũ wokire na kũhonania na ingĩ nĩ mekũhonio ona kwaya gũkorwo kũrĩ angĩ maingĩrire gĩikaro gĩkĩ Ngai marĩ ona mathĩna o magũcũthĩrĩirie Ngai ũmaiguĩre tha maririkane no mahonie nĩ ũndũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtheru twagũcokeria ngatho na twagũtĩa nĩ ũndũ nĩ ũgwĩka maũndũ manene Baba kĩrathime Ngai ithe witũ gĩikaro gĩkĩ Ngai ona cikaro iria ingĩ igomanĩtwo ta gĩkĩ mwathani kũrĩa ũthathagio na mana roho Baba kanitha waku mũtheru Ngai iturinya ciumaga huho mwathani ũririkane no wĩke wega Ngai na ũheri baibũ njerũ mwathani na nĩgetha Ngai ithe witũ ũthiĩ gũtũririkanagia ciugo iria ũratwarĩirie na njĩra nene rĩrĩa tũrarĩ na kĩũngano kĩnene mwathani atĩ Ngai ithe witũ tũgũcokerere gĩtũririkanie ũguo Ngai thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru no tũrathimĩre kanitha waku mũtheru Ngai ona ũrĩa wĩ gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya mwathani arĩa magwĩtaga Ngai na maũndũ manene magekĩka Baba o ta marĩa ũtwĩkĩire mwaka-inĩ ũyũ Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ twauga nĩ thengio gĩtũmenyerere mwathani no tũririkanĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mahinda marĩa tũgũikara kuo Ngai tũikarage twĩna thayũ na gĩkeno gĩaku Ngai nĩguo guoko gwaku kuonekete Ngai na njĩra nene mwathani na nĩ twagũcokeria ngatho na rũcinĩ ruo mũthĩ tũkĩũririkana Baba na nĩgetha ũrathime wambanĩirie na president witũ ũrĩa ũratũheire na tha ciaku Ngai William Samuel Ruto deputy wake mwathani ũmũririkane Baba ministers ciothe arĩa maracagũrirwo MPs Father ndungata nyingĩ mwathani magavanasi mwathani Ngai ithe witũ ona senators mwathani ona maciasi marĩa maramũrirwo the Ngai rikana Ngai ithe witũ
ngathĩ icio ciothe baba, na nĩgetha wĩra mwerũ ũkĩambĩrĩria Mwathani ũkorwo wĩ mbere baba, nĩ ũndũ tũtarĩ nawe tũtingĩhota gwĩka ũndũ, ona ciĩranĩro nyingĩ citingĩhinga baba ũtarĩ ho Mwathani. Nĩ twagĩgwĩta Ngai na nĩgetha ũtuonekere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, tũrathime no twĩke wega, no tũhe hinya ona thayũ wa gũthiĩ na mbere, no ririkane andũ othe Ngai. Mwathani, mahinda maya nĩ kũritũ, njangwa nene nĩ ĩgwĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ, ona mabũrũri maya ma Southern Sahara, my Lord. Mwathani, tũririkane Ngai, tuonete ng'aragu nene ĩterĩga kuonwo na mĩaka mĩingĩ mĩhetũku baba. Mwathani, nĩ thengio nĩ ũndũ nĩ ũraguũririe njĩra ciaku, ona irio cia riribu iratwarwo kũrĩ andũ acio Mwathani. Maririkane Ngai wa tha, na ũririkane ona mĩbugo yao Mwathani o tũrona ĩgĩkua, Ngai ithe witũ, nĩgetha maũndũ mao magĩrĩre Jesũ. Ithuĩ ũtũhete maũndũ manene Ngai, ũtũhete irio Ngai, ũtũhete ngirini tũramĩona gũkũ Ngai, ũtũhete magegania manene baba. Ngai ithe witũ, nĩ twauga nĩ thengio nĩ ũndũ nĩ tha ciaku Ngai. Tũtiragĩrĩru kũrĩ acio marakua nĩ ng'aragu baba, no ũtũiguĩrĩire tha Ngai. Ũgĩtũhe bũrũri mwega wa gũkũ Kiambu, gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, gũkũ Central, kũndũ kwega Mwathani, kwĩ ngirini njega na maũndũ mega, nĩ twagũcokeria ngatho. Na ithuĩ gĩtũririkanage Ngai, ona gũtũhutagia baba, gũtambũrũkagia moko maitũ kũrĩ acio maraga Mwathani. Ngai ithe witũ, ona kũrũgamanaga nao o njĩra iria ciothe tũngĩrũgama nao Mwathani. Nĩ thengio Ngai, nĩ ũndũ nĩ twĩrĩgĩrĩire ona mbura nĩ ũgũtũhe. Mũthenya wa ira ũragĩtũheire mbura nene Ngai wĩ wa magegania baba, nĩ thengio. Ngai ithe witũ, ona rĩu no ũgũtũhe nĩguo tũretĩkia, tondũ wĩ Ngai wa tha na nĩ gũkwagĩrĩra. Kũrĩ andũ aku mathiĩte thĩ mũno Mwathani, nĩ kũgomana na maũndũ maritũ baba, ona maritũ thĩinĩ wa ikonomi ya bũrũri witũ Ngai. We no tũretĩkia nĩ ũroka gwĩka maũndũ manene Ngai, na nĩ ũgwĩka nĩ ũndũ wĩ Ngai. Tũrathime no twĩke wega Ngai. Ririkana andũ aku Ngai ithe witũ, athuri na atumia Mwathani, andũ ethĩ baba, maririkane na njĩra nene Ngai. Ciana citũ ciririkane na njĩra nene Ngai, ona ciana cia tũkenge Mwathani ciririkane Ngai, ona atumia arĩa marerĩgĩra Mwathani maririkane Ngai, na wĩke maũndũ manene nĩ ũndũ wĩ Ngai wa magegania. Twaneana ciana citũ ona iria ciĩ mathukuru-inĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Mahinda maya iracokire thĩinĩ wa third term baba, ĩrĩa ĩ wĩra mũnene Ngai ithe witũ, ĩrĩa igeranio iria cingĩnjaga maũndũ manene ma mũndũ baba. Mwathani, maririkane arĩa me kĩrathi kĩa 8 Mwathani, maririkane arĩa me form 4 Mwathani, maririkane, na nĩgetha magĩthiĩ kũrĩkĩrĩria maũndũ mao Ngai, ũkorwo wĩ hamwe nao. Nao aciari arĩa mena ciana icio Ngai, ũmahe hinya baba, atĩ kũrĩ ona ũhotani Mwathani. Kĩmagitĩre arĩa me mathukuru ma day ona arĩa me mathukuru ma boarding baba, othe o maririkane Ngai, ũthiĩ ũkĩmarathimaga Jesũ, ona ũririkane arimũ arĩa mamatungata thĩinĩ wa macukuru mau Ngai. Nĩ thengio baba, nĩ twakũgatha na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wĩ Ngai mũnene. Rathima kanitha witũ Jesũ, ũyũ watũmbĩire na nĩkuo tũkũgocagĩra tũgakena baba, nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega. Kanitha mwega, nĩ twendete, ũtũririkanĩre kuma kũrĩa head office itũ Ngai, ũtũririkanĩre moderator witũ wa this time Father, ũririkane kĩama gĩake kĩnene Ngai, na ikundi ciothe iria ciĩkuo Mwathani, madirector mothe ũmaririkane no marathime Ngai. Rathima atungatĩri aitũ Ngai ithe witũ, arĩa ũheanĩte thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Eastern Africa baba, ona nginya na kũrĩa diaspora Mwathani, na nĩgetha marute wĩra waku Ngai. Ũmaheage hinya mahinda me mothe magĩtũtungata Ngai ithe witũ, tũkaigua kiugo gitũ gĩaku gĩgatwĩkĩra hinya Mwathani. Marathime hamwe na mĩciĩ yao na bamĩrĩ ciao Ngai, makiumagara magĩcokaga Ngai. Tũririkanĩre ona witũ ũrĩa ũtũhete mahinda maya baba, Reverend Christine Kariuki my father, na nĩgetha ũmũhe hinya Ngai. Tũririkanĩre ona mũtungatĩri Don ũrĩa ũtũhete wa macukuru maitũ ma thĩinĩ wa presbytery no itũ ya Kambũi, na tũkona ũgarũrũku mũnene thĩinĩ wa macukuru maitũ Ngai. Marathime no meke wega baba, makĩruta huduma ĩyo nene Mwathani, ũmahete mahinda maya. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio, nĩ twakũgatha na twakũnenehia. Twagũtĩa baba, ona rũcinĩ ruo mũthĩ Ngai, tũkeneana na ikundi citũ ciothe cia kanitha guoko-inĩ gwaku Ngai, na nĩgetha ũciririkanĩte wambĩrĩirie na kĩrĩa kĩnini gĩa church school Ngai, ona iria ingĩ ciothe baba, arĩa me brigade-inĩ Mwathani, ona youth itũ Ngai, ona arĩa me kĩama-inĩ gĩa athuri baba, ona gĩkundi gĩa atumia Mwathani, ciothe ũtwarahũre na ũtũhe hinya Ngai.
na nigetha tugutungate baba ona riu twarikia mwaka wa kanitha tukiingira mwaka mweru Ngai utuhe hinya mweru na mwaka mweru Ngai na nigetha tuguthiire uria tutari twaguthiira Ngai ni thengio ni kurugama na ithuo na thiini wa mwaka ucio wa kanitha warika guthira baba na ni wega ni gutukinyanirio na mwaka mweru wa kanitha tukiambiriria gikorwo na ithuĩ no turathime maundu-ini maitu me mothe no twike wega ona kanitha witu wa Kambui utulirikanire Jesu rathima Ngai ithe witu athuri aitu a kanitha baba ona ciarindi witu na secretary witu mwathani rathima deacons aria magutungataga baba thengio ririkana ona atungata aria matungataga ikundi ngũrani cia kanitha witu Ngai ona ritu erekeire gikundi kia Herothi mwathani turathimira ikundi citu ciothe cia kanitha Ngai ithe witu nigetha utuhe murigo wa gutungata ikundi cio ciothe na githe mwathani wagiriru woneke thiini wa nyumba ino yaku baba ni twagutia na twakwambararia ona rucini ruo mothe ni uturehete Ngai hena gitumi na kiugo kinene kiria urenda kwaraniria na ithuĩ Ngai muthenya wa umuthi turenda kwineana guoko-ini gwaku na ngoro citu Ngai ithe witu tugacingura kuri we mwathani na nigetha ukiaria through ndungata yaku iria wamurite muthenya wa umuthi baba kiugo kiria ukwenda tuigue mwathani gutukania baba gututara gutuonereria mwathani kuringana na njira iria uguka nayo mwathani tutaithie kwamukira na nigetha kugia ugaruruku thiini wa mikarire itu na miturire itu Ngai ona thiini wa kanitha waku mutheru Ngai ithe witu ni thengio ni twakugatha na twagutia na twauga ati mwathani ona mahoya mangi me ngoro-ini cia ndungata ciaku mundu wi giikaro giki baba ati Ngai watha ni ugutuhinganiria hamwe na mcecio twakugwetera rucini ruo muthi turahoya na tugetikia Ngai ati ni undu wi mutugi na wi muigua tha ni ugutuigua na ni uguturathimira na riu ni undu waku na murugo Jesu Kristo ari we mwathi na muhonokia wa ngoro citu ni turahoya na tugetikia amen ithe witu uri uri iguru thamaki waku ni uke uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo iguru igana tawiri twagira matuyagia maundu watwara magerio-ini utuhonokagia ũru-ini ni undu thamaki-ini waku muhoi ni Margaret wa Ngare wa Iharo na Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa amen kahinda gaka nako tukuhe ciana moke haha nigetha mahoerwo twana o twatene ni twatwarĩirwo Jesu nao arutwo a Jesu magĩtũgiria na Jesu akĩmakania nake akĩra manyina rekei twana tũke kũrĩ niĩ twana twa thĩ yothe nĩ twendetwo nĩ Jesu take nĩendaga mũthe tũtuĩke twake we niwe mũrĩithi wa tuothe nake oigaga atĩrĩ rekei twana tũke kũrĩ niĩ mũrĩega ciana nĩ mũracokire cukuru nĩ mwambĩrĩirie gũthoma mũrathoma atĩa nĩ mathabu na gĩthũngũ na gĩthweri na kĩngĩ nũ ũheaga mũndũ hinya wa gũthoma nĩ Ngai mũgĩthiĩ na mbere na kũhoya Ngai nigetha mũthome wega tũkwenda mũtuĩke andũ a gũthoma tio nĩguo twagũthoma hanini gũthoma kĩ piũ mũthome piũ mũgathiĩ cukuru njega na hau mbere tiguo mũgatuĩka kĩ arutani a rũciũ mandagĩtarĩ na kĩngĩ na andũ a gwaka bũrũri ũrĩkũ bũrũri ũyũ nĩ inyuĩ mũgwaka atiguo ithuĩ githĩ mũtirona tũthiangĩte matukũ maingĩ na inyuĩ tũkwenda mwake na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwaka bũrũri atarĩ na gĩthomo na gwĩtigĩra Ngai
katiguo mundu urathimagwo ni uria witigagira Ngai. Aciari murugame tuhoe hamwe na ciana ici. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ twagatha na twagoca rĩtwa rĩaku, twoiga nĩ ngatho nĩ gũtũhe ciana ici, nĩ tondũ nĩruo rũru rwitũ atĩ Mwathani tũkamenya rũciũ rwitũ nĩ rwega nĩ ũndũ wa ciana ici, nĩcio cikaruta wĩra matukũ marĩa megũka, na Ngai ũmateithie toguo moiga mathome wega thĩinĩ wa cukuru, magĩe na ũũgĩ mũnene, na ciugo ciaku citwĩraga atĩ gwĩtigĩra Ngai nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ, magwĩtigĩre na makwende mũno, nĩgetha magĩe na ũũgĩ ũrĩa mwega, ũrĩa mũcunge na ũrĩa mũharĩrĩrie na wa gwĩtigĩra Ngai na wa gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, meheranie na maũru marĩa maitĩtwo gũkũ thĩ nĩ Shaitani, ma kũmenana, ma waganu marĩa maingĩ mokĩte, Mwathani meheranĩrie namo mothe, mahe kĩo nĩgetha mathome na kĩo na marutage wĩra o wothe na kĩo, na nĩgetha magatuĩka andũ a bata, matungate thĩinĩ wa kanitha ũyũ, matungate mĩciĩ kwao, matungate bũrũri witũ, na nĩgetha Ngai matuĩke andũ a bata, nĩ tondũ nĩ tũrabatara andũ a bata bũrũri ũyũ. Thank you nĩ ũndũ wao, mamenyagĩrĩre magĩthiĩ na magĩcoka, mamenyagĩrĩre marĩ mĩciĩ kwao magitagĩre, tondũ kwĩna thũ nyingĩ cirokĩrĩra andũ anyinyi. Twahoya aya Ngai matikahutio nĩ ũrĩa mũũru. Aya nĩ amũre, aya nĩ aku Mwathani, na reke matuĩke a gũtongoragio nĩwe hĩndĩ ciothe, nawe ũmekage wega na irathimo nyingĩ. Teithia aciari ao nĩgetha monage irio na nguo cia kũhe ciana ici na gĩthomo na maũndũ marĩa mangĩ mothe marabatara. O hamwe na ũtari ũrĩa mwega, mataragwo nĩ andũ arĩa mataranaga wega, no ti arĩa a gũteana. Reke matikae gũthikĩrĩria mũndũ wa kũmate. Na ithuĩ aciari tũhe ũũgĩ nĩgetha tũhote kũrera ciana ici Mwathani wega. Twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Rĩu tũkumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Mũmbi wa igũrũ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo nĩ ũndũ wa agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Haya, rwĩmbo mwena ruo. Who has the final say? I ask who has the final say? Jehovah does my life. Jehovah does my life. It's a way where there is a way. Asante. Maorero tu karohe kega. Ari bogwa. Thank you bogwa. Thank you. Kahinda gaka nĩ gatia ready. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Anĩrĩra Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũrega thĩinĩ wa Mwathani. Na nĩ ndĩ mwega na Jesũ nĩ mwega thĩinĩ wakwa. Ndĩrakena na rũcinĩ rũrũ rwega
nĩ tondũ nĩ ndĩramenya ũhonokio ũrĩa aheire nĩ athiĩte akĩnjĩkaga wega na akĩnyongagĩrĩra hinya na akĩndaraga nĩgetha na niĩ nduĩke wa gũkagaya muoyo ndĩkĩrĩ mũhonoku ona gwata rũciinĩ rũrũ. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Kambũi, mũigue mwĩ karibu sana, na nĩgetha tũrathimwo ithuothe tondũ tũkaga kũiyĩra kĩrathimo, tũrathimwo ithuothe nĩ Mwathani. Koguo tweterere tũigue mũgambo wa Ngai nĩgetha tũtuĩke a gwĩkwo wega. Arĩa maratũrũmĩra online onao nĩ twamanyita ũgeni, na nĩ tũrũmagĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ nginya ona gũkũ gwitũ, ona kũrĩ ũguo kwa Maiko. Mũtumia wakwa Maiko aranjĩrire ararĩ mũrwaru ihinda, oima thibitarĩ atĩ athomaga online. Koguo atwaranaga na ithuĩ nĩ arathimagwo kuma Kambũi. Nĩ wa kanitha wa Ngewa aranjĩrire atwaranaga na ithuĩ. Koguo nĩ tũkoragwo tũkĩrathima ngoro ingĩ handũ na handũ rĩrĩa tũkĩte gũkũ na tũgĩtungatĩra Mwathani, kũrĩ o angĩ makoragwo makĩrathimwo onao matuigue me karibu sana. Twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ, kuoneka gũtirĩ, ithuothe nĩ wenyeji, koguo tũikare twetereire Mwathani. Njoke njuge kwa harĩa andũ maingĩrĩte kwaya na magoka ũguo magacoka magatithia, nĩ tũramaringĩrĩria metĩkĩre gũcoka. Kwaya nĩ kũhunjia, nĩ kũinĩra Ngai, nĩ gũkenia Ngai igũrũ. Koguo rĩrĩa weheana waroka, weka practice, ũmenye marks ciaku kwa Ngai noguo ĩraingĩha. Tondũ twĩragwo tũima muoyo-inĩ ũyũ, kũu matu-inĩ gũtirĩ wĩra. Wĩra ũgakorwo ũrĩ wa gũkũgoca Ngai na nyĩmbo, kũmũkumia, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo metĩkĩre, macoke, moke tũinĩre Ngai twĩ hamwe nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke a kũrathimwo. Nĩ ndaririe ũhoro wa mbeca iria twĩrĩtwo tũcarie, na nĩ twamakire mũno ciarĩkia gũtarwo, tondũ tũkundi tũmwe tuonekire ona tita tũrarĩ na mũrigo ũcio. Kũringana na ũrĩa mbeca iria monganirie, tita marĩ na mũrigo ũcio. Na ngamaka mũno, tondũ ngarigwo rĩu andũ marega gũkua na ũritũ wĩra wa Ngai ũgũtigĩrwo ũũ. Ũgũtigĩrwo na ithuĩ nĩ ithuĩ Kambũi. Na maũndũ maitũ nĩ tũreka. Ndikuona kwĩ mũndũ ũrũgamĩtie maũndũ make, atĩ akiuga kũhana gũtariĩ. No wĩra wa Ngai nĩ tũraũkua na kũraria. Kũraria kũnene mũno. Rekei tũgarũrĩre, tũtungatĩre Mwathani. Tondũ ndũĩ ũkoretwo ho ũmũthĩ nĩkĩ? Ũtigĩtio nĩkĩ? Ndũĩ, no ũngĩka ta kwenda kwa Ngai, Ngai ena hinya wa gũgũtwarithia na mbere makĩria, na agwĩke maũndũ mega. Kei twĩheane, tondũ gũkũ ona gũtikĩrĩ andũ magĩkuĩte nĩ ng'aragu ũrĩa tũrona TV-inĩ kũndũ kũngĩ, na mũhoi nĩ ahoya ũguo. No gũkũ gwitũ area ici citũ gũtirĩ andũ marĩ marakua, kana tũkaigua ciana nĩ ciarega gũthiĩ cukuru nĩ ũrĩa ihũtĩte, ta kũndũ kũngĩ nginya gĩthomo nĩ kĩremete, kwĩ ciana itahotaga kũroka ũrĩa citũ irokaga, tondũ mwana ũcio ndararĩa ira, hwaĩ ndanarĩa, rũcinĩ ndanona kĩndũ, ena ng'aragu, ndangĩhota gũthiĩ cukuru. No gũkũ gwitũ maica makoragwo magĩthiĩ kama kawaida. Tũtige gũkua ũhoro ũcio tarĩ kũhotana gwitũ, nĩ grace ya Ngai. Nĩ grace, nĩ tha cia Ngai. Na ũngĩkĩiguĩrwo tha nĩ Ngai na ithuĩ tũkĩrega kuonania na ithuĩ mwena ũngĩ gwathĩka-rĩ, Ngai no atũherithie. Na Ngai nĩ arekagĩrĩria andũ ake rĩrĩa marema. Rekei tũigue mũgambo, tũrute wĩra ũcio, nĩgetha tũhũthanĩrie rũgendo rũrũ, tondũ rĩu indo ciarega kuma, niĩ mũrakuithia mũtharaba wa gũcokia ciũria itangĩhota gũcokia, tondũ mbeca ciĩ mĩhuko yanyu, nĩ inyuĩ mwĩnacio. Rĩu niĩ ndathiĩ harĩa wabici ndathiĩ kũũrio,
na kwanza hotagwo njĩragwo nĩwe finance chair, koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra kũrĩa mbeca iregeire kuma kambui, tondũ ona mĩciĩ ĩno ĩngĩ nĩ ndĩmoragia kĩrĩa maikia, rĩu ngorio kambui-rĩ atĩa, rĩu koguo kei tũgerie, he hĩndĩ tũrathiĩte wega na ithuĩ no tũrarathimirwo, ona riũa rĩara andũ no magethire, na andũ no ahũtu, na andũ no aruru gũkũ andũ nĩ aruru. Rekei tũririkane mawega marĩa Ngai atwĩkĩire, na ithuĩ twĩke ũrĩa Ngai aratwatha twĩke. Tũhũthanĩrie rũgendo rũrũ, tũtige kũritũhanĩria, na Mwathani agocwo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte, mothe no maitũ. Kahinda gaka tũgũkoya na kũgoca Ngai na nyĩmbo, na tũkwambĩrĩrio nĩ wana youth. Youth ĩgĩũkaga, ngenia meharĩrie. Nimejaribu e Bwana kuendesha maisha yangu, bila wewe Bwana yote yakanishinda. Tutingeina ũguo no tuikarire thĩ. Muchangamke. Nimejaribu e Bwana kuendesha maisha yangu, bila wewe Bwana yote yakanishinda. Nimejaribu e Bwana kuendesha maisha yangu, bila wewe Bwana yote yakanishinda. Oh, nimejaribu e Bwana kuendesha maisha yangu, bila wewe Bwana yote yakanishinda. Nimejaribu e Bwana kuendesha maisha yangu, bila wewe Bwana yote yakanishinda. Oh, vitu vyangu vyote na kazi zangu vyote nimekupa vyote Bwana Yesu. Masomo yangu vyote na kazi yangu vyote nimekupa vyote Bwana Yesu. Poke tumaini langu ni kufika mbinguni, tuonane na Bwana kwenye kiti cha enzi. Tumaini langu ni kufika mbinguni, Tuonane na Bwana kwenye kiti cha enzi. Tumaini langu ni kufika mbinguni, tuonane na Bwana kwenye kiti cha enzi. Tumaini langu ni kufika mbinguni, Tuonane na Bwana kwenye kiti cha enzi. Oh, vitu zangu vyote na kazi yangu yote nimekupa vyote Bwana Yesu. pokea. Masomo yangu yote na kazi zangu zote nimekupa vyote Bwana Yesu, pokea. Oh, nimejaribu e Bwana kuendesha maisha yangu, bila wewe Bwana yote yakanishinda. Nimejaribu e Bwana kuendesha maisha yangu, bila wewe Bwana yote yakanishinda. Masomo yangu yote na kazi zangu zote nimekupa vyote Bwana Yesu, pokea. Masomo yangu yote na kazi zangu zote nimekupa vyote Bwana Yesu. pokea. Habari zenu njuge ati nĩ mwaina rwĩmbo rwega mũno mũno mũno, atĩ itarĩ na Jesu gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũngĩthiĩ na mbere thĩinĩ wakwa. Ndĩmwĩre kũmũcokia kwĩ ibuku rĩa Jeremia. Jeremia etirwo nĩ Ngai arĩ mũnini mũno, ona nĩ aigaga akera Ngai, niĩ ndĩ mũndũ mũnini ndingĩhota, na agĩcoka gũtuĩka mũnabii wa Ngai agĩtũmwo na agĩka maũndũ manene mũno. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, that means rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, it's a privilege
nĩ tondũ Ngai no agũtue kĩndũ gĩothe angĩenda. Ngai no agwĩte na agũtũme harĩa hothe angĩenda. Kana nĩ kũhunjia, kana nĩ gũtwara ndũmĩrĩri ya Ngai, atĩ rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, Ngai no agũtue kĩrĩa gĩothe angĩenda, nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtonya kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kwa ũndũ ũcio youth, mũthiĩ na mbere gũikara he Ngai, na Ngai no egũthiĩ akĩmwĩkaga wega na akĩmũrathimaga mathomo-inĩ manyu, mawĩra-inĩ. Ngai witũ no egũka, nĩ tondũ aneka angĩ, ona inyuĩ no egwĩka atĩa, no egũthiĩ akĩmũrathimaga. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa yuthi aya ũheanĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno itũ ya ngwatanĩro ya gũkũhoyaga thĩinĩ wa Kambui. Thank you Ngai ithe witũ nĩ ũndũ waya makũgoca na rwĩmbo, na ngoro ciao ũgathiĩ ũkĩmendithagia ũhoro ũcio wa gũkũinagĩra. Ngai ithe witũ thiĩ ũkĩmongagĩrĩra hinya mwerũ wa wĩtĩkio na wa gũkũgocaga mahinda marĩ mothe. Kĩmarathime Mwathani mawĩra-inĩ marĩa mararuta arĩa ohete mawĩra. Ngai ithe witũ thiĩ ũkĩmaheaga double portion. Ona arĩa othe me thĩinĩ wa colleges, university, tondũ no kũrĩ marĩ kuo, Mwathani thiĩ ũkĩmaheaga ũũgĩ, nĩgetha Ngai ithe witũ igeranio iria megũthiĩ magĩkaga ũkamahotithia gũthiĩ makĩhĩtũkaga. Othe Ngai ithe witũ aya me haha mbere na arĩa angĩ matarĩ haha agĩikaro gĩkĩ gitũ gĩa Kambui, makinyĩrĩrie wega waku. Nĩ tũgũkena na tũkagoca rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrĩa tuona yuthi me thĩinĩ wa kanitha waku, nĩ tondũ Mwathani ũtwĩrĩte atĩ rũũru rũtarĩ na njaũ nĩ gũthira rũthiraga. Mwathani nĩ tũĩ rũrũ rwitũ rwĩho nĩ tondũ twĩna yuthi o ũmũthĩ na rũciũ agũtungata kanitha waku. Kĩmongagĩrĩre hinya mwerũ ona gũkwenda mũno, nĩgetha Mwathani ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere na ndũkanamatigithĩrie Mwathani, ona rĩrĩa ũrĩ mahe maũndũ manene na mega, tondũ nĩ ũkũmahe. Ngai ithe witũ matikanariganĩrwo nĩ gũka nyũmba-inĩ yaku, gĩtũranie nao ona ũmeke wega maũndũ-inĩ mothe. Twahoya na twetiganĩria harĩwe nĩ tondũ nĩ mokire tũrathimwo hamwe ithuothe. Mwathani nĩ tũgwetereire o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ twakũhoya, amen. Nĩ kahinda ka ngenia marĩkia tũhingĩrwo nĩ kwaya.
Hũrĩrai ngenia rũhĩ. Nĩ wega, nĩ kahinda ga kwaya.
nĩ wega kwaya nĩ mwagoca Ngai na rwĩmbo wega biũ, ũmũthĩ nĩ mwerutanĩria makĩria ngaya rĩrĩa rĩngĩ. Na rĩu kahinda gaka nako tũkũhe secretary. Mwathani agocwo. Ndi mwega na nĩ honokete rũcinĩ rwega. Jesũ nĩekĩte ngoro yakwa wega, nĩ njikarĩtie akamenyerera, akangitĩra, akandũĩrĩra niĩ na bamĩrĩ yakwa. Mahoya ma district mahana ta ũũ: Kambara A magathoma kwa Mrs. Jane Mobing'ang'a, na mũrorio inyuothe mũgoka, hena ũndũ wa bata mũkarĩrĩria. Ndathi-inĩ A kwa Mr. and Mrs. Henry Gĩtaũ Makimei, Ndĩagĩthu kwa Miss Naomi Mũikia Ngenia, Mr. and Mrs. Richard Kamau Awerũ, Kabui Hill, Mr. and Mrs. Gĩtaũ kana wa Njambi. Health board members marorio macemanie thutha wa gĩthomo. Mweri kana mũthenya wao nĩ wa Kiumia, mweri 9, na district mũkĩririkane ũrĩa twĩkaga o gakundi gakĩhingie 5,000. Na ndarĩkia, chairperson wa health board nĩ egũka nĩguo ena kaũndũ angĩtũririkania. Women's Guild gĩthomo kĩrĩ o kuo mũthenya wa 4 na igatongorio nĩ gakundi ka ndathi-inĩ A. Arimũ othe a Church School marorio macemanie thutha wa gĩthomo. LCC members marorio othe macemanie thutha wa gĩthomo. LCC ĩkoragwo na atongoria othe ikundi na deacons na all the elders macemanie thutha wa gĩthomo. Oro hau, ũndũ wothe development committee nĩ mekũcemania, nĩo mekũmeet hamwe na Roko Church, he kaũndũ mekwarĩrĩria. JPLC nao marorio macemanie thutha wa gĩthomo. Na twĩragwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩrĩa kĩ igũrũ kĩracemania, andũ aya angĩ othe makanyiha. Koguo tũkwamba gũcemania Roko Church, then ikundi cingĩ ciothe macemanie thereafter. Nĩ gũthoma twĩna PPI itũ ya thukuru wa Mũkũbũ, na no irathiĩ na mbere, na nĩ ngũthoma marĩtwa marĩa mokaga kana arĩa mathomithagia, na nĩ mũra requestwo nĩ chair ready, ona inyuĩ no mũgũcemania thutha. Na nĩo Mrs. Hannah Wambui Njaũ, Mrs. Evelyn Thenya Manjai, Mrs. Esther Wairimu Kamau, Mrs. Hannah Nyoka Kabira, Mrs. Penina Maige, Mr. Peter Bogwa Thuku, Mrs. Faith Jerry Bogwa, Mr. Karugo, Mrs. Margaret Wangari Waiharo, Elder Jane Wangari Wachira, Elder Stephen Gĩtaũ, na Mrs. Margaret Wangari Gathirimo, Mrs. Helen Mukudi, Mr. Sami Mwangi Bogwa, Mr. Aaron Wainaina, Mr. Eliud Gashago Jojo, na Elder Frederick Kafira, na Mr. John Juguna Bogwa, na Mr. David Wainaina. Mũkũrio mũcemanie. Thengio nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Ndĩrenda kũhinyĩrĩria andũ a Roko Church, nĩ mwathoma wega, tũkumania, mũtikwamba gũtigwo nja ũrĩa mũtigagwo harĩa, tũkumania ithuothe. Na andũ a development committee na nĩ mewe na nĩ mathomwo, ona inyuĩ tũkumania na ithunyue, tũcokanie kũrĩa vestry, nĩgetha twarie kaũndũ karĩa tũrenda kwaria na ihenya, tũrekanie, tondũ andũ mena tũmĩhang'o ũguo, tũtirĩ na ũhoro wa gũte mathaa. Koguo na development committee mũtigetĩkĩre gũtigwo, tũgĩtua kuma ithuothe tumanie, tũthiĩ twarangie na ihenya, nĩgetha tũrekanie andũ mathiĩ mĩhang'o ĩyo ĩngĩ. Kahinda gaka nĩ ga kũruta iheo. Okay, twambe tũhe health. Mwathani agocwo.
reka njuge nĩ Milika Wairimu wa Karanja na ndĩ mũhonokue nĩ ihinda rĩrĩ. Ngai nĩ ekĩte ngoro yakwa wega makĩria kũhe thayũ na ngahota gũikara ta kwenda gwake. Herode nĩ ya Sunday, kiumia gitũ nĩ gĩa Sunday mweri 9, onokorwo no gĩthiĩte gĩgatuĩka nĩ 16, no nĩ tũraharĩrĩirie mũthenya wa Sunday nĩguo tũgoka na nyambe ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno cia mwanya tondũ ũrĩa mwana tũnyitĩrĩra mĩaka ĩyo yothe thirĩte tondũ tũtirĩ twakorwo twĩna thirĩ thĩinĩ wa parish. Kwoguo mwamũkĩre ngatho icio members nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kwanyu na kũruta indo cianyu, nĩ tũkũigua tũnyihĩte mũno na tũkoina nĩ wega tũmwĩre nĩ thank you. Na rĩu ningĩ no tũgũcokeria chairlady witũ wa kanitha tondũ nĩwe ũrarĩ patron wa gĩkundi gĩkĩ hĩndĩ ĩyo ĩrathirĩte na nĩ arakuĩte ũndũ ũcio na njĩra nene mũno na tũkahota gũthiĩ ũguo tũrathiĩte. Ona rĩu ndoka rĩngĩ ndĩmwĩre atĩ please mwĩtĩkĩre o ũguo mũratũnyitĩrĩire, ona rĩu mũtũnyitĩrĩre nĩ tondũ Herode nĩ rĩ maũndũ maingĩ enda gwĩka, no nĩ tondũ wa ũnyihu wa mbeca maũndũ mamwe tũtihotaga gwĩka. Tondũ nĩ twagĩrĩirwo gwĩtaga mandagĩtarĩ tũkamarehe thĩinĩ wa kanitha witũ magatũthomithia nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno ĩroka na tũkahota kwĩrwo ũrĩa tũngĩthiĩ tũkĩmenyagĩrĩra. No nĩ ũndũ wa ũnyihu wa mbeca twarĩha parish rĩngĩ igathira tũkaremwo nĩ gwĩka maũndũ mamwe. Kwoguo nĩ ndĩramũhoya mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa Sunday o ũguo mũtũnyitagĩrĩra mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra nĩ tondũ Ngai no ekũmwĩka wega. Niĩ ndirĩ chair, nĩ ndoiga ndĩ secretary wa kĩama gĩkĩ na nĩ kĩama kĩega. Mwathani agocwo. Kahinda gaka nĩ ga kũrehe taithi. Tũtuĩrĩirwo ngirigana rĩa 50 mwaka ũyũ, kwoguo mũgagĩũka nĩgetha tũcihingie. Mwathani agocwo. Tũkwanjĩrĩria na gĩcunjĩ gĩa 10 na tũtananjĩrĩria nĩ ngwenda tũthome ciugo ci haha thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 12 kuma 17 verse 17 ke thome. No rĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa irio ciaku kĩrĩa kĩamũrĩirwo Jehova na kĩrĩre gwaku mũciĩ kana gĩcunjĩ kĩu kĩa ndibei yaku kana kĩa maguta maku, ningĩ ndũkanarĩre kuo marigithathi ma ndũũru ciaku cia ng'ombe na cia mbũri kana indo iria ũrĩrutaga cia mĩhĩtwa yaku ĩrĩa wĩhĩtĩte kana indo ciaku cia magongona iria ũrĩrutaga na kwĩyendera kana indo iria irĩrutaga cia magongona ma kũiyũkio na igũrũ na moko maku. Mwathani agocwo. Atĩ kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, ngũkũ, mbũri, ona mbembe iria wĩnacio, indo ciothe iria ci ciaku, ndũkanarĩre kũ? Ndũkanarĩre gwaku, ũcirĩre kũ? Na kurega kurĩra gwaku nĩ ũrehe indo icio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha tũhote kũruta wĩra wa Ngai. Tũngĩathĩkĩra watho ũcio, chairlady witũ ndangĩgathiĩ kũũrio ciũria kũrĩa, ona deacons na members tũtingĩgacoka kũrũgama haha kwaria ũhoro wa kĩ? Wa mbeca cia kanitha. Kwoguo ningĩ mũhoya nĩ muona ti ũndũ mũndũ eyandĩkĩire umĩte thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ? Rĩrĩ rĩtheru. Mwathani agocwo.
rekei turehe gicunjĩ gĩa 10. Nĩ waririkania ũrĩa wagĩrĩirwo kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 thĩtiguo members? Thank you. Reke arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 marehe na Mwathani nĩ ekũmarathima. Rekei ũkai. %. Deacons. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩtũmũcokerie ngatho o mũno ma. Mwathani nĩtuoka mbere yaku o rĩngĩ
ici nĩ iria ũtwĩraga tũtigoke nyũmba yaku moko matheri. Mwathani arĩa othe matambũrũkia guoko marathime, arĩa Mwathani makinyĩte ihinda ona gũkorwo matirĩ na kĩndũ, Mwathani nĩ tũĩ nĩ ũkũmahe na nĩ ũgũthiĩ na mbere o kũmatongia. Reke nyũmba yaku ĩiyũrĩrĩrwo nĩ imwe iria ũtũhete Mwathani, cirathime igĩthiĩ kũruta wĩra waku Mwathani, wĩra ũrĩa wĩ irathimo nyingĩ. Mwathani tũĩ nĩ ũgũciamũra na ituĩke cia kũruta wĩra mwega wa ũhoro waku, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ Mwathani mũhonokia witũ. Tũgũkira ki tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ. Ithoma ritũ rĩa mbere ibuku-inĩ rĩa Agalatia 6 kwambĩrĩria kamũhari ga 9 nginya 10. Agalatia 6 kwambĩrĩria kamũhari ga 9 tũgũkinya nginya hau 10. Arĩa mateithagio nĩ namba cia gũtara nĩ 1327. Okorwo nĩ muona kei tũthome twĩ ngwatanĩro. Ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩkaga wega, nĩ ũndũ twaga kũrwo nĩ hinya nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekereire yakinya. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, o rĩrĩa rĩothe tuona ihinda rĩagĩrĩru nĩ twĩkage andũ othe wega, na makĩria nĩ andũ a nyũmba ya arĩa metĩkĩtie. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩgũkinya hau, ke tũthome ithoma ritũ rĩa kerĩ narĩo tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Afilipi wa mbere, Afilipi 1 kamũhari ga 6. Afilipi 1 kamũhari ga 6, namba cia gũtara nĩ 1334. No korwo nĩ muona reke tũthome. Na ngakĩmenya ũndũ ũyũ nama, atĩ we ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesũ Kristo. Mwathani arathime mathomo maitũ merĩ. Mũthomi nĩ Lucy Wambui. Rwĩmbo rwa gũthaga ngoro citũ nĩ rwĩmbo 300 na ngũrũ nĩ 234. 300 ngũrũ nĩ 234. Okorwo nĩ muonete rũgamai. Njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ, tondũ ĩrĩ na mĩigua mĩingĩ, no Jesũ arĩho, rũgendo nĩ rwega, tũtwaranĩte he gĩkeno. Aca ĩyo ti njĩra hũthũ, aca ĩyo ti njĩra hũthũ, no tũngĩthiĩ na Jesũ njĩra ndĩngĩriga, no ahũthie rũgendo rwitũ. Njĩra ĩyo ti hũthũ, ĩna mĩnyamaro na
Mwathani agocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Enisha Muthoni wa Ngai, na kĩroko kĩa ũmũthĩ Jesũ nĩ ahonoketie na kanjiga wega-inĩ wake na njĩra-inĩ ciake, na niĩ ngakenera ũndũ ũcio tondũ ti kawaida. Rĩrĩa wona ũrĩa ũikarĩte ndũkonage tarĩ hinya waku kana kũmenya mũno gwaku. It is only by the grace of the Lord nĩkĩo tũrĩ harĩa tũrĩ ũmũthĩ na tũgakinya harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ. Nĩ gĩthomo kĩa ngenia kĩna kiuma na wĩra ũmũthĩ, na ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ nĩ maronire nĩ wega tũgayane kiugo kĩrĩa ndĩ nakĩo hamwe na inyuĩ. Ndĩrenda tũhinge maitho maitũ nĩgetha tũhoe rũtha kwĩ Ngai, tũkĩigue kĩrĩa arenda tũigue mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Keni tũhoe twĩ hamwe. O rĩngĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twoka mbere yaku twakwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũgũtĩhe na gĩtuĩke gĩa gũthamaka thĩinĩ wa ngoro citũ, mũthamaki mwega. Baba, ciana ciaku cikarĩte thĩ na niĩ ndigĩtwo ndũgamĩte, na nĩgetha heane ndũmĩrĩri yaku Jehova. Ndakũria Mwathani wĩtĩkĩre kũndũmĩra ta coro waku mũthamaki mwega, na nĩgetha ũtuĩke wa kũnjenjia ona ũcenjie andũ aku mũthamaki mwega, na nĩgetha tũikare ta ũrĩa we ũkwenda Mwathani. Nĩ tũrakĩhoya ũtwarane na ithuĩ Mwathani, ũtũhe gũthikĩrĩria Mwathani, na nĩgetha ithuothe arĩa twĩ gĩikaro gĩkĩ ona arĩa Mwathani maratuona online, o mũndũ nĩ agũtuĩka wa gũcenjia mĩthiĩre yake. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twĩtĩkĩtie, amen. Nĩ twathomerwo mathomo marĩa twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatian, na hau 9 na 10, na twathomerwo wega mũno. Nĩ mathomo manini mũno, ũcira nĩkĩo magĩthomwo nĩ mũndũ ũmwe, ti ithomo rĩnene, nĩ ithomo rĩnini mũno. Na nĩ Paulo waragĩria kanitha wa Galatiani nĩ tondũ nĩ watungataga. Na before thiĩ na mbere, kĩrĩa thimu itũ nĩ don't give up, look up and live. Ndũgate mwĩhoko, rora na igũrũ ũtũũre. Ndũgate mwĩhoko, ũrore na igũrũ ũtũũre. Na nĩ twathomerwo wega na ngũhutio hanini o tũgĩtaũraga ndagĩka iria hetwo nini. Hau 9 twerwo, na ningĩ ndũkananogio nĩ gwĩkaga wega, nĩ ũndũ twaga kũũrwo nĩ hinya nĩ tũkagetha hĩndĩ ya yerekereire yakinya. Mwathani agocwo. Mwathani nĩ atũrorete na akona mahinda maingĩ nĩ tũranoga nĩ gwĩka wega. Na Paulo akĩarĩria kanitha wa Galatian ndamaragĩria ũguo. Ngwĩciria nĩ ũndũ aikarĩte thĩ na akarora, akona andũ arĩa maratungata nao a kanitha ũyũ wa Galatian nĩ mareka maũndũ mega, maũndũ ma gũkenia Ngai, ona magatugana o enyewe. No rĩngĩ mũndũ akona ndũrona maciaro ma ũrĩa ũreka. Rĩngĩ andũ acio magagĩthiĩ ũguo magakĩnoga nĩ gwĩka wega, na manoga nĩ gwĩka wega magagĩthuna moko. Na ndũmĩrĩri ĩno ngĩheana ngũgerekania na mũrĩmi. Mahinda maya nĩ kũhanda ka mĩgũnda itũ nĩ tũraharĩria, na angĩ nĩ maharĩirie, kũrĩ o maimbĩkĩte mbegũ ciao thĩ, angĩ matiumbĩkĩte. No tuge mahinda maya nĩmo mahinda marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ-prepare kũrĩma kana kũhanda. Na rĩu ũngĩtuĩka thaa ici mbembe ciaku ciĩ mũgũnda, ndirona ta ũratwarana na mahinda ũrĩa makĩrĩ. Kana ũngĩgĩkorwo mbembe ciaku na mboco ciaku nĩ wĩkĩrĩte thĩ, gũcoke mbura nĩ ĩrakiurire ira, rĩngĩ yage kuura ũrĩa yagĩrĩire, ũthiĩ mũgũnda waku ũkore indo ciaku itirĩ iraimĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mũrĩmi mũũgĩ ndũngĩnoga, ũgũcoka nduka-inĩ ona ũtekũnegena kana ũtegũtindania na maũndũ maingĩ, automatically ũgũthiĩ nduka-inĩ ũgũre mbegũ ingĩ na ũcokie, tondũ nĩ ũramenya hena maciaro makoneka after wĩra ũrĩa ũraruta. No ũngĩgĩtuĩka we ndũkũhanda, uge nĩ ndĩrahandĩte rĩngĩ
na irarega kũmera ndigũcihanda na niĩ rĩngĩ. At the end of the day, mũndũ ũrĩa ũgakorwo na thĩna nĩwe, kana mũndũ ũrĩa ũkoneka meciria make ta matarĩ makuũku wega nĩwe, tondũ nĩ wahandire rĩa mbere ikĩaga kũmera, we na mwĩĩro waku na ũũgĩ waku ũkiuga ndũngĩhanda rĩngĩ tondũ nĩ ũrahandĩte. Rĩu koguo thĩna nĩwe ũgũkora. No ũngĩcoka rĩa mbere, kwĩ hĩndĩ twanahanda nginya maita matatũ. Rĩngĩ ũkahanda rĩa mbere, mbura ĩkarega kuura ĩkaira, nyamũ igathiĩ o ũguo, rĩa kerĩ ũgacoka rĩa gatatũ, na at the end of the day ũgagĩtuĩka wa kwĩgethera maciaro maku na ũgakĩgetha ũkenete. Koguo Mwathani nĩ arorete kanitha wake ihinda rĩrĩ, na tũkoneka nĩ tũnogete nĩ gwĩka maũndũ mega. Na niĩ ndĩraria ũguo ngĩyambĩrĩra niĩ, tondũ niĩ njugaga ndagĩtarĩ nĩgetha athondekane no must akorwo no ahote kwĩthondeka we mwenyewe. Mwarimũ nĩgetha oye coka athiĩ athomithie harĩa blackboard-inĩ no must akorwo we nĩ ethomithĩtie. Koguo rĩ, kaũndũ karĩa ndĩraria rĩ, niĩ nĩ niĩ nyambĩrĩirie, tondũ rĩrĩa Mwathani aheire ndũmĩrĩri ĩno ndaigire Mwathani ĩno ndũmĩrĩri nĩ ya andũ aku kana nĩ yakwa. Actually ndũmĩrĩri ĩno nĩ ndĩmĩhunjĩtie mĩtahatũ na ndĩraigua I have that burden ya kwaria o ũhoro ũcio rĩngĩ. The reason why I don't know. No niĩ nderire Ngai, niĩ Mwathani anga nĩ niĩ wonete. Ũhoro ũyũ nĩ wa mĩtahatũ nĩguo ndambire kwĩyũria, ũhoro ũyũ nĩ wa mĩtahatũ, ũhoro ũyũ nĩ wakwa. Na rĩu niĩ ona rĩrĩa ndĩragĩtuĩkire no niĩ ngũhunjia, ndĩraiguire o burden ya gũcokera ũhoro ũcio ndahunjĩtie mĩtahatũ. Rĩu Mwathani igũrũ nĩ ararora kanitha wake, akona nĩ kanitha mũnogu. Andũ nĩ manogete spiritually, physically nĩ manogete. Na ngĩamba ngũtarĩria ũhoro wa physically rĩ, thaa ici kwĩna kĩũndũ gĩũkĩte, ndiũ kana gĩ bũrũri wa Kenya kana gĩ thĩ ngima. Tarĩu wahota gũkora mũndũ aikarĩte ũmũrie, hey, nĩkĩ wagĩikara hau keruru-inĩ? Akakwĩra ĩ niĩ ndĩraigua nogete. Na ũngĩũria mũndũ ũcio nĩ atĩ ekĩte mũthenya mũgima, no wage gũkorwo ekĩte ũndũ kana kaũndũ karĩa ekĩte, we kwaria ũhoro wa moko nocio ti ũndũ wa gũtũma mũndũ aige nĩ mũnogu. Na ndiũĩ kana nĩ niĩ itaramenya kana nĩ kũrathiĩ ũguo, mũndũ akaigua tu ũnogereire, gũtirĩ ũndũ ũrenda, nĩ ũraigua wĩ mũnogu, gũtirĩ ũndũ ũrenda gũikara o ũguo. Rĩu Mwathani matu-inĩ aratũrora akona society nogu, akristiano anogu, andũ intercessor anogu, atĩ nginya mũndũ atĩ ndũngĩhota gũturia andũ ũhoe Ngai, no ũhoire wĩ mũrĩngĩti-inĩ na amen ũkaiga rũciũ kĩroko. Tũnogete nginya tũkaga gũthoma Bible ũrĩa twathomaga. Na ngwĩciria o mũndũ angĩthuthuria hake arore ũrĩa warĩ 2 years ago na ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ, hena ũtiganu mũno. Nĩ namba nini ya andũ marũgamĩire harĩa marĩ, but most of us nĩ tũthiĩte na thutha, nĩ tũcokete na thutha maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Na nĩkĩo Paũlũ aragĩria kanitha ũyũ wa Galatian akamera ndũkanoge nĩ gwĩka wega. Okorwo Mwathani agwĩtĩte wĩ ta intercessor, ndũkanoge, thiĩ na mbere na kũ-intercede. Rĩngĩ nĩ ũrakĩrũgamĩte na bũrũri hĩndĩ ĩno kũrarĩ na ithurano, na rĩngĩ ũrĩa ũrendaga ndanagĩthurwo kana nĩwe ũragĩthurirwo, no ũgagĩciria wĩra nĩ mũthiru. Rĩngĩ ũkona ũrahoya mahoya maku na wona warora ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũkona hatirĩ ũndũ kũroka. Rĩngĩ Mwathani agakwĩkĩra nginya burden, ũgagĩkorwo nginya nĩ ũgũkorwo ũkĩyuma gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ tondũ wa kũhoera ũndũ na rĩngĩ ona ti ũndũ waku kana kũhoera mũndũ. No wona warora ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũkona hatirĩ maciaro, hatirĩ ũndũ ona ũmwe positive ũrathiĩ na mbere, ũkanoga, ũkaigua na kũhoya kũu ndũkwenda, ũkaigua wĩ mũkinyu mũico. Tũgakĩhoya Ngai, nĩ tũkoretwo twĩna mabataro maitũ maingĩ mũno, tũkahoya Ngai tũmwĩtĩkĩtie na ngoro ĩmwe tũkamwĩtĩkia biũ, no Mwathani akaga gũtũhingĩria kĩrĩa tũramũhoya. Na nĩ tondũ wa ũguo we ũkaigua nĩ wakinya mũico, nĩ wanoga, ũhoro ũcio ũgatigana naguo na ũkahana ta waikĩria Ngai nguo, ona ndũkũmenya ũgĩtigana na Ngai no nĩ watiganire nake. Ũgakorwo rĩngĩ hena mũndũ mũrwaru ũkoretwo ũkĩhoera,
na ũkamũhoera seriously nginya ũkagerie nginya kũrũgama na wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa mũrwaru ũcio, na rĩngĩ mũndũ ũcio agacoka akahurũka, ũgakĩona Ngai ta akũbitirĩte, ũgakĩigua no wĩige kando, ũkona ta kwa Ngai gũtarĩ na cama. Mwathani nĩ agĩtũrorete akona society, kanitha wake, mĩciĩ itũ tũrĩ anogu, nĩ tũnogete nĩ gwĩka wega. Ũgakora mũthuri nĩ anogete nĩ mũtumia, mũtumia nĩ anogete nĩ mũthuri. Tarĩu ona nao aciari makanoga nĩ ciana, tarĩu kwĩna maũndũ ma hijacking na rĩti nene ya igũrũ mũno. No tondũ we nĩ ũnogetio nĩ mũthuri waku, ũkanogio nĩ mũtumia waku, ũkanogio nĩ mwana waku, mwana waku agathiĩ missing ona wiki ĩmwe, kana mũthuri kana mũtumia. No we tondũ nĩ ũnogetie, nĩ akũnogetie rĩ, ona ndũngĩciria woe ikinya wanjie gwetha mũndũ ũcio. Wiki ĩgĩthira, wiki igĩrĩ igĩthira, nĩguo ũrona haiya ĩka ng'ani athire kũ, ũgĩthiĩ kũripoti mũndũ agĩethwo, mũgakora rĩngĩ maũndũ moru nĩ mahapenire. No korwo ndwanogete ngoro rĩ, kana ndwanogete nĩ gwĩka wega rĩ, nĩ ũngĩoete ikinya na ũkagirĩrĩria ũndũ mũru ũngĩahapenire. Mĩciĩ nĩ andũ nĩ manoganĩtie, na thaa ici atumia mora especially aya anini, ndũgecirie hena mũndũ ũgũkũgĩra. Niĩ ndingĩaga mĩciĩ ĩrĩ njũĩ. Ona my brother ũrĩa mũnini, mũtumia wake nĩ erĩga gũthiĩ, na agĩkua indo agĩthiĩ. Thaa ici nĩ mwaka wa 3 etereire akagĩrwo. Andũ nĩ manoganĩtie. Atumia mora mũtigecirie wĩna mwĩrĩ andũ makũmũgĩra, ũrĩa andũ methaga athuri makagĩrana. Rĩu nĩ ũkindĩrie gwaku na ũhoe Ngai na ũthiĩ na mbere gwĩka wega. Ona mũthuri ũcio atuĩka aritũhĩte ta mũthanga wĩkĩrĩtwo ngũnia, ũritũhanie nake. Ũkirĩrĩrie na ũthiĩ na mbere na kũmwĩka wega, thiĩ na mbere na kũmũtungata. Tondũ wona watua mĩkwa na kũu mbere gũtirĩ na solution, na ti kwega. Hau kũmitũkerwo atĩrĩrĩ, twerwo atĩ twaga kũrwo nĩ hinya nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekereire yakinya. Koguo ũngĩaga kũnoga nĩ maũndũ marĩa ũreka mega rĩ, kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya ũgethe. O ta ũrĩa mũrĩmi ũgacokereria mbembe rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, na Ngai agakũrathimĩra kĩmera, ũgakĩgĩa na irio nyingĩ. Mũciari, tiga kũnogio nĩ mwana ũcio waku. Yani mwana agũkinyĩtie handũ nginya ũkarigwo nĩkĩ kĩngĩmũruta mũciĩ, tondũ mũndũ nĩ wathomithirie, ũmũhete education, ũkamũrehe kanitha, wĩra waku nĩ ũrutĩte. No ũkona mũndũ ũyũ rĩ, ndarenda gwĩciria outside the box, na ũgakĩigua ũnogetio nĩwe. Tiga kũnoga, ti mahinda maciari ma kũnoga nĩ ciana ciaho. Niĩ gũtirĩ kĩndũ njũĩ kĩhinya ta ihoya rĩa mũciari. That one I believe. We mũciari ũngĩrega na mwana ũcio waku, kana aroka anyuĩte akanyua tĩri akagwa hau, nyita nda yaku wĩre Ngai, mwana ũyũ nĩwe waheire na ngĩmũciara na nda ĩno yakwa, na ndiamũciaraga agatuĩka thĩna. Koguo niĩ kĩrĩa ndĩrona tikio, ũyũ mwana ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnyua, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩikara mũtũrĩre ũyũ araikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndarega na ndahoya Ngai ũmũcokerie ũtũũro wake. Ona rũciũ ka ndũkanoge, rũgama mbere ya Ngai no mwĩre ciugo ingĩ, na mwana ũcio ũkamwaragĩria, ũkamwĩraga niĩ ndiaciarĩte mũnyui wa njohi gwakwa. Koguo kĩrĩa ngoma wanjenjanĩirie nĩ ndĩrakĩenda, nĩ ndĩrenda kĩrĩa ndacenjanĩirio nĩ ngoma. I want my original child, I want my original husband, or I want my original wife, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ maũndũ maya tũrathiĩ tũkanoga, tũratiga ngapu. Wona twatiga ngapu, Shaitani nake akaingĩra hau, akeyambararia. Nĩ ta karũgano karĩa tũheagwo tundura cindano, kana karima ga cindano, kana tũkiuge mũthuri ũrĩa warĩ na kanyũmba ngamĩra ĩgĩũka ĩgĩkĩingĩria mũtwe atĩ nĩ ĩrairĩrwo, ĩgĩthiĩ na mbere ĩingĩrĩte nginya nyũmba ĩkĩmomoka. Tũtigetĩkĩre ũguo. Twerwo atĩrĩrĩ, atĩ twaga kũrwo nĩ hinya rĩ, nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekereire yakinya. Koguo ndĩrenda gũkũacua, ndũkorwo nĩ hinya. Nawe ũrĩtwo nĩ hinya rĩ, ta coka magomano-inĩ ma njĩra, go back na ũhoe na wĩre Mwathani nĩma nĩ ndĩranogete. Nyaciara
nĩ makĩnogagio mũno nĩ tũirĩtu tũrĩa tũgũrĩtwo kwao, rĩngĩ mũirĩtu akĩhika arĩ mwega kana weciragia gũkorwo arĩ mwega, no rĩu thaa ici mũgianĩte mũtwaranĩte nginya ũragia nĩkĩ kĩngĩ mũruta gwaku. Ũguo ndĩramwĩra atumia thikũ ici mora matiragĩrwo. Rĩu ta njĩra nyaci arata ũcio rĩ, mũtumia wa mũrũwe angĩũra rĩ, no amũgĩre? Na rĩngĩ nĩwe wakoragwo ũrĩ ũteithio wa mwana ũcio kana wa mũirĩtu ũcio. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ, ũcio mũtumia kana ũcio mũciĩ ũcio wa mũrũguo angĩkorwo nĩwe ũtũrĩte ũrũgamĩte naguo, this is not the time to give up. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩũru, ti ihinda rĩa kũ give up. Mũsapoti ũrĩa ũramũsapotaga ona akũruma kana akwĩra atĩa, ndũkanareke ciana ciake ciage gũthoma wĩna kĩndũ mũhuko, ndũkanareke ciana icio irarĩre wĩna kĩndũ mũhuko. Play your part, ndũkanoge nĩ gwĩka wega, rũgama nacio marakũnyarira, rũgama nao, it is biblical, rũgama nao. Nawe hĩndĩ ya magetha rĩ, no ĩrĩkinya na Mwathani no arĩonania. Hau 10 naho tũkerwo atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ, o rĩrĩa rĩothe tuona ihinda rĩagĩrĩru rĩ, nĩ twĩkage andũ othe wega, na makĩria nĩ andũ a nyũmba ya arĩa metĩkĩtie. Koguo rĩ, haha nĩ twerwo rĩrĩa tuona ihinda rĩagĩrĩru, koguo ti mahinda mothe marĩkoragwo magĩrĩire, na ti hĩndĩ ciothe ũrĩkoragwo na opportunity cia gwĩka wega. Koguo rĩrĩa wakorana na ihinda rĩagĩrĩru rĩaku rĩa gwĩka wega rĩ, do it na ndũkaige rũciũ, do it that time. Rĩrĩa hoka hena mũndũ wĩna ibataro rĩ, na rĩngĩ we harĩ ũrĩ no ũteithie mũndũ ũcio rĩ, ndũkaige nĩ ũkamũteithia rũciũ, mũteithie ndagĩka ĩyo, tondũ rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru Mwathani arehe nĩgetha ũrũgame on the gap na mũndũ ũcio atuĩke wa gũteithĩka. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũroka kũria wĩra rĩ, na rĩngĩ wabici kũrĩa ũkoragwo wĩna that opportunity rĩ, he mũndũ ũcio wĩra kana teithĩrĩria mũndũ ũcio arũgame, tondũ rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa Ngai akũhete na rũciũ ndũĩ kana nĩ agakũhe. Nĩkĩo tũrerwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ihinda atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ, o rĩrĩa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩ twĩkage andũ othe wega. Koguo ti mahinda mothe, koguo nĩ mahinda na mahinda. Mahinda na mahinda nĩ mo opportunity ĩrĩũkaga ũkona haha nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũteithia mũndũ ũyũ, ndũkamuonie mũgongo, mũteithie. Nĩ tondũ ũcio nĩ ũndũ mwandĩke Bibilia-inĩ, na nĩ Paũlũ weraga kanitha wa Galatian. After kuona nĩ manogire nĩ gwĩka wega, ta rĩu ũguo kũrĩ amwe marakĩruta mbia wega na amwe matirakĩruta wega. Toguo Chiarĩndi araiga nĩ aragĩtio mbia na agakĩũrio nĩ aramũkĩra mbia cia makanitha marĩa mangĩ, no ciake rĩ, cia kanitha wake ciĩha. Rĩu werĩ na rĩngĩ wĩ hau areka Ngai, na nĩguo ndĩrakĩruta taithi yakwa, nĩguo ndĩrutanĩirie, ndũkanoge. Ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩ ta rĩrĩ, ũũ twerwo mbia nĩ irendeka, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩagĩrĩru. Koguo Ngai angĩkorwo nĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩagĩrĩru rĩaku rĩa kũruta rĩ, na wĩnacio rĩ, tiga kuga ũkaruta rũciũ, twĩna pay bill, ruta thaa ici, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, tondũ nĩrĩo ibata rĩho ndagĩka ĩno, tiga kuga ũhoro wa rũciũ. Na mahinda maingĩ ithuĩ twana shift blessings citũ nĩ tondũ wa gũ-postpone maũndũ. Mwathani nĩ atwĩraga rĩngĩ wanateithia mũndũ na ũgĩciria nĩ common man, ũgakorwo rĩngĩ reke tuge nĩ mũraika wa Ngai, na ũndũ ũcio ũgakũhingũrĩra njĩra nene mũno. Ta rĩu niĩ ngũririkana hĩndĩ twĩrĩga gũthiĩ kuoya gĩbandĩ, ndatwarĩte mũirĩtu wakwa kuoya gĩbandĩ gĩake. Tũgĩcoka mĩaka ĩyo yothe tũtirĩ twaria raici, birth certificate yake nĩ yahĩtĩtio ndemu ĩmwe ya mũico. Na rĩu twathiĩ haha Gĩthũngũri tũkĩrwo ũyũ wĩra ti witũ, rĩu no mũthire Mĩrũ kũrĩa mwana aciarĩirwo. Na niĩ ngĩra mũirĩtu nĩ tũthiĩ Huduma Center tuone kana nĩ tũgũteithĩka. Twathiĩ nakuo tũkĩrwo hapana, maybe murudi mahali amezaliwa. Ngĩra Ciro atĩrĩrĩ, ona twacoka Mĩrũ rĩ, tũgacokio gũkũ tondũ indo ici ikaimwo gũkũ. Ngĩmwĩra harĩa rĩ, he cyber harĩa na harĩ mũndũ ũrĩa warutaga wĩra ho, ta nĩ tũthiĩ tuone tũmũrie just atũhe a tip of knowledge ũrĩa tũgwĩka. Twathiĩ tũgĩkora cyber ĩyo mũndũ ũcio nĩ ebutire ho, ĩigĩtwo nĩ Mũithĩramu na etagwo Sheikh Somebody. Akĩnjũria mama nĩ nini,
na hĩndĩ ĩyo ima na andũ akwa atendaga ngĩmwĩra hapana, tulikuwa tumekuja hapa mambo ya birth certificate, jina si mzuri, kuna leta moja haijaandikwa poa na tunaambiwa ni lazima turudi Meru. Akaniambia leta, ngĩmũnengera, akĩnjĩra, akĩhũra thimũ kũrĩa ahũrire Huduma Center, akimwira kuna mama anatuma hapo na msichana yake, akimwira basi waambie wakuje. Ngicoka ngiuria sheki atire na saa hii sababu ni kuota tu saa 11, tukifika huko tutapata kumefungwa kwa Friday. Akijira basi kujeni Monday. Aisoka akijira wega, akijira atirire, na mimi mama hakuna kitu nataka, staki chai, staki lunch, mimi nataka saidia wewe na mtoto wako. Ni ugo niguo anjirire. Agĩtũhe nginya contact ciake na ithuĩ tũgĩũka. Niĩ ona Monday ndiacokire, niĩ Shiro ndamwĩra ndĩ nĩkũ twathiĩte, kũu no kuo gũthiĩ. Agĩthiĩ na rĩu tondũ Shiro ndakĩoe Nairobi, akĩmũria atĩ mahali na kutuma unajua? Hapana sijui. Amũheaga mũndũ wa nduthi. Na rĩu mũirĩtu wakwa anjĩria atĩ kũrĩa kwanza atwarirwo, anjĩrĩ nginya nĩ kũndũ kwa, ona ndoĩ nĩ gũtwarwo nginya nĩ kũndũ kwarĩ na borithi na harĩ na andũ aingĩ mũno maikarĩte hau. Akĩũria unataka nani? Akionania karatathi karĩa andĩke, umetumwo na huyu, kũingĩrio thĩinĩ. Agĩtiga andũ maikarĩte kuo, agĩthiĩ agĩthondekerwo indo ciake. Athiĩte thaa 5 thaa 9 ndarĩ mũciĩ na arĩ na birth certificate yake. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, niĩ ũndũ ũcio nĩ wani-challenge mũno, ngĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio tũtiria wĩtĩkio ũmwe, no nĩ andorire, no na ndĩ na ibata. Anjĩra mama, mimi nataka saidia wewe na mtoto wako na hakuna kitu nataka. Rĩu we na wĩ Mũkristo rĩ, hihi no ũrutĩre mũndũ wĩra na ndũgũrĩrwo soda? No ũrutĩre mũndũ wĩra na ndũgũrĩrwo ranji? No ũteithie mũndũ na ndũrĩhĩrwo fare? It is a challenge. Na rĩrĩa Mwathani aheire ithoma rĩrĩ ndaririkanirie ũhoro ũcio, tondũ nĩ ndathire ngĩyũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũcio tũgĩe na favor mbere yake. Tondũ Shiro oka nĩguo anjĩra, we mam, kumbe yule mtu tulikuwa tumeenda kwake si mtu hivi hivi tu. Ngĩmũria ni nini? Akija, unajua aliniandikia karatasi, naenda wapi, ni nani, ni mkubwa gani nataka kuona, na tena ameandika jina lake hapa. Sasa nikionyesha soja hii jina, unaona ni huyu amekutuma. Rĩu rĩ, ũcio rĩ, sheki ũcio rĩ, ekire ũndũ ũrĩa wagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tondũ tandĩ nĩ angĩanjirie nyũgoka next week, rĩngĩ niĩ ona niĩ ndingĩatinda, nĩ rĩngĩ ingĩethire ũteithio mũthenya ũngĩ kana mwena ũngĩ. No aheire ũteithio hĩndĩ ĩyo, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndabataraga ũteithio na akĩndeithia. Rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, Mwathani, ndirikanaga kwanza hĩndĩ ĩyo, ngĩririkana ũhoro ũcio wa mũthuri ũcio watũteithirie nĩ gũkama ndakamaga. Ngĩririkana ũhoro ũcio ngĩra Mwathani, na mũndũ tondũ tũtiria wĩtĩkio ũmwe rĩ, I don't know nĩ atĩa gũthire kana nĩ atĩa wĩkire twa win favor. No Mwathani ndakũria, mũthuri ũcio, tũcũcũ twake, tũguka twake, rũciaro rwake rũrĩa rwĩ Kenya na nja wa Kenya, ndikwenda kũmenya nĩ kũrũrĩ, ndũkanetĩkĩre mahingĩrwo mũrango. Reke magĩkinyaga magakorwo mahingũrĩirwo mũrango, nĩ tondũ ithuĩ nĩ atũhingũrĩire mũrango. No we ta wĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana mangĩũka marenda ũteithio waku, na harĩa wĩikarĩte you have that capacity gũteithia mũndũ ũcio, na mũndũ ũcio ũmwĩre acoke, ũmũtũme kwĩngania kana ũmwĩre thiĩ ũgoka rĩna, na umagarie mũndũ ũcio na maitho aime mũrango, ũkĩmenyaga we nĩwe wĩna ũteithio. Nĩkĩo Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ, o rĩrĩa rĩothe tuona ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, ndĩrenda mũnyite gĩkĩ kiugo, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, ti mahinda mothe magĩrĩru, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Atĩ rĩrĩa tuona ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, nĩ twĩkage andũ othe wega, na makĩria andũ a nyũmba ya arĩa metĩkĩtie. Kwoguo we ta Mũkristo rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũreka Mũkristo mwenzako asafe. We ta mũndũ wa PCA rĩ, ona wa Kambũire, ndũngĩona mũndũ rĩngĩ taũni nĩ atunyirwo mbia kana thimũ nĩ iyirwo hau stage stranded,
na we uingire ngari utige mundu ucio atietagire nginya ngari ya muico nigetha arie na uria rugamagirira hau one kana ni agugitikira kumukua agiethe mbia akamutumira. Koguo turoriete ithuĩ andu a Kambũi-rĩ tũrĩ a nyũmba ĩmwe, ithuĩ andu a Presbyterio-rĩ tũrĩ a nyũmba ĩmwe, ithuĩ a Kristiano-rĩ tũrĩ a nyũmba ĩmwe. Koguo-rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrekereria mũndũ ũrĩa ũngĩ acabe wĩna solution. Na tũngĩrora thĩinĩ wa Bibilia-rĩ kũrĩ andũ matanogire nĩ gwĩka wega, na tondũ matananoga nĩ gwĩka wega-rĩ, circumstance kana harĩa marĩ-rĩ nĩ marĩ na right ya kũnoga nĩ gwĩka wega, no nĩ maregire kũnoga gwĩka wega. Mũndũ wa mbere nĩ Jobu. Jobu twĩragwo gũtirĩ mũndũ wanagerera magerio ta marĩa agereire, na Jobu arĩ mũtongu, ũtonga wake wothe ũgĩthira tondũ Saitani nĩ akĩhoete rũtha. Ciana ciake twĩragwo arĩ na airĩtu athaka mũno, othe makĩninwo, imwana ciake ikĩninwo, ruoru rwake rũkĩninwo, rwa mbũri na ng'ombe rũkĩninwo. Mũtumia wake ũrĩa mendanĩte nake mũno-rĩ nake akĩmũgarũrũka, tondũ rĩu mũtumia nĩ akĩmwĩraga ruma Ngai ũyũ. Jobu agĩtigwo arĩ wiki, na Job arĩ na reason ya kũũria Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani ka ngũhĩtĩirie, nĩkĩ kĩratũma ũngerie maũndũ-inĩ ta maya? No Job kũringana na maũndũ marĩa mothe ageririe kana agereirio, ndaigana kũruma Ngai, no nĩ athire na mbere na kũgoca na gwĩtĩkia Ngai wake. Na Bibilia twĩraga atĩ acokire agĩcokerio kĩndũ na kĩngĩ. Airĩtu akĩgĩa na thaka mũno gũkĩra arĩa mbere, ng'ombe akĩgĩa na nyingĩ mũno, mbũri akĩgĩa na nyingĩ mũno. No rĩu-rĩ ihinda rĩrĩa rĩrĩ, ihinda rĩu rĩa magerio-rĩ, korwo nĩ arumire Ngai-rĩ kana korwo nĩ atiganie na njĩra cia Ngai ĩgĩona Ngai ũyũ ndikũmwenda-rĩ, ndiũĩ angĩarĩkĩrĩirie atĩa. No tondũ nĩ enyitĩrĩire hau akiuga no matter what is happening, ngwĩnyitĩrĩra haha, nĩkĩo kĩrigĩrĩrio kĩa maũndũ nĩ atuĩkire wa gũteithĩka. Mũndũ ũngĩ nake ũtanogire nĩ gwĩka wega nĩ Daudi. Daudi nĩ maita maingĩ mũno Saũlũ atũraga amwethaga nĩgetha amũrage. Saũlũ agathiĩ nginya Daudi akaima mĩciĩ-inĩ akatũraga akomaga kĩbu-inĩ mĩhunguru-inĩ, atĩ andũ ake nĩo mathiaga gwetha kĩrĩa Daudi ekũrĩa, kana rĩngĩ andũ a wendi mwega makamũhe irio makamũneanĩra. Na nĩ tũririkanaga kũrĩ hĩndĩ Saũlũ okire gwĩteithia handũ Daudi arĩ, na Daudi agĩtinia nguo ya Saũlũ na magathĩ kũmuonia, na akĩneana onio. Korwo nĩ akwendaga kũmũnina nĩ angĩmũninire, no ndangĩmũnina nĩ tondũ Daudi nĩ etigĩrĩte Ngai. Akĩgererio maũndũ maritũ mũno, no ndaigana gũtirika Ngai, ona ndaigana kũgera Saũlũ ngero. Na Saũlũ kũringana na maũndũ marĩa ekĩte Daudi-rĩ, korwo nĩwe naniĩ-rĩ, mũndũ ũcio arĩ wothe kũninwo nĩ Daudi, no Daudi ndetĩkĩrire, aigire nĩ mũitĩrĩrie maguta. Koguo-rĩ we-rĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio ũgereire, kana nĩ maũndũ macio marĩkũ macio ũgereirio nginya ũkona we ndũngĩgĩka wega rĩngĩ? Mũndũ ũngĩ nake wagereirio maũndũ ta macio kana ihinda ta rĩu nĩ Moses. Moses nĩ twĩragwo rĩrĩa etirwo nĩ Ngai atũmwo akaridimu ciana cia Israel, nĩ ambĩte kũũra na akorĩra wilderness-inĩ, na agakiuga nginya ũrĩa atoĩ kwaria. Na rĩrĩa etĩkĩria harĩa Mwathani amwĩtĩire harĩa harĩ na kĩhinga gĩekaga atĩ mwaki. Na Moses wona atũmwo maita maingĩ nĩ atigaga ciana cia Israeli na gũkũ thĩ, akambata gũthiĩ gũthaitha Ngai, agĩcoka agakora nĩ meyakĩire ngai ciao cia mĩhianano, agakĩrakara mũno. Na rĩngĩ nginya nĩ twĩragwo nginya kũrĩ hĩndĩ aringithanirie maathani thĩ, nĩ akinyaga handũ akarakara, no Ngai nĩ amũteithagia atĩ ona ciana cia Isiraeli cigĩkaga maũndũ marĩa cireka-rĩ, Moses Ngai nĩ amũheaga roho wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũtongoria ciana icio cia Israeli. Koguo ndanogire nĩ gwĩka wega. Koguo we-rĩ nĩkĩ kĩu kĩrakũnogia gwĩka wega? Ũmenye mũndũ mũnogu, ta rĩu no ũkona mũndũ aikarĩte haha ahendagĩrio ndũma, athiĩte kwa maiko, rĩngĩ ũkĩmũria nĩkĩ, akwĩre hĩ niĩ ndĩ mũnogu. Na mũndũ aiga nĩ mũnogu, especially atumia aya akũrũ na athuri akũrũ, ndangĩkĩra hau.
koguo mũndũ mũnogu akoragwo akinyĩte mũico, mũndũ mũnogu akoragwo akinyĩtio rũthingo-inĩ kana akoragwo ekinyĩtie rũthingo-inĩ. Na maita maingĩ nĩ tũnogaga tondũ rĩngĩ nĩũgwĩkora wĩna andũ rĩngĩ marenda ũingĩre iratũ-inĩ ciao kana wĩke ũrĩa marenda, na rĩngĩ ũgakiuga handũ ha ngarari nyingĩ-rĩ niĩ nĩ ndatigana nao na nĩ ndarekania na wĩra ũcio na nĩ ndarekia ũhoro ũcio completely. Kũu nĩkuo kũnoga na Ngai ndarenda ũguo. No must tũmenye ũrĩa tũreka nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana na ithuĩ na athiĩ na mbere na gũtũrathima. Mwathani agocwo. Mũrĩ ũguo tondũ mũkiririe ũguo? Haya, thĩinĩ wa Afilipi-rĩ, na hau twathomerwo 1:6, naho tũkerwo atĩrĩrĩ, na ngakĩmenya ũndũ ũyũ nama, atĩ we ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesũ Kristo. Rĩu-rĩ nĩ tũiga kwĩna maũndũ marenda tũnoge, kũrĩ maũndũ marenda tũkinye mũico, na mũndũ ambaga kũnoga, nyambe njoke na thutha, wambaga kũnoga ũkanogio nĩ ũndũ biũ, ũgacoka ũgakinya mũico, na rĩrĩa wakinya mũico-rĩ, rĩu hau nĩ watuĩka stagnant, wahana maĩ marĩa me gĩthima-inĩ kana me handũ gacwampu-inĩ, gũtirĩ gũtherera, maikaraga o hau. Na haha wakinyĩra mũico-rĩ, hau nĩho gĩkuũ gĩũkaga. Ndiũĩ kana wanathiĩ ũgakora mũrwaru akinyĩte mũico ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ arenda, nĩ akinyĩte mũico biũ wa ruo, agakinya mũico biũ, ona wathiĩ kũmũhoera agakwĩra ĩhĩ niĩ ona ndikwenda kũhoerwo, niĩ ndĩrenda Ngai anjoe, tondũ nĩ akinyĩte mũico. Koguo twakinya mũico, after gũkinya mũico gũtirĩ maciaro mangĩ monekaga, after gũkinya mũico gũtirĩ ũndũ wĩ muoyo no ũmwe wonekaga, after gũkinya mũico nĩ mũthiro ũkoragwo ho. Kwoguo ndũgetĩkĩre. Haya, twakĩrwo haha thĩinĩ wa Afilipi, atĩ na ngakĩmenya ũndũ ũyũ nama, atĩ we ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesũ Kristo. Kwoguo ũndũ ũcio wĩnaguo-rĩ, ũndũ ũcio ndĩrakwĩra ũtige kũnoga nĩ gwĩka wega, ũndũ ũcio tiwe wĩhete. Kũrĩ andũ maikaraga careless life, kũrĩ andũ matimaindaga about the others, kũrĩ andũ mendaga kũhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ, kũrĩ andũ mendaga gũtũũra kuonaga andũ arĩa angĩ marĩraga na macokaga na thutha, na ũguo nĩguo mahana. Ũguo nĩguo mahana na matiũĩ ũndũ moĩ ũguo, ti ũndũ wa kwĩigĩrĩra, ũguo nĩguo mahana. No we-rĩ, Ngai ndakũmbĩte ũguo. Ngai ena kaũndũ agũtigĩirie, ena wega agũtigĩirie. Ngai nĩagũtigĩirie atĩ wĩna maĩ kana wĩna kiugo ũngĩthiĩ kũhe mũndũ ũgũthiraga, mũndũ ũcio atuĩke wa gũkĩra. Ũguo nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio-rĩ nĩ Ngai wekĩrire thĩinĩ waku, na Ngai nowe wĩna right ya gũgoka kũrĩkia ũndũ ũcio ekĩrire thĩinĩ waku. Atĩ Ngai ũndũ ũrĩa wĩra ũcio mwega ambĩrĩirie thĩinĩ waku-rĩ, we nowe ũgoka kũũrĩkia. Kwoguo ndũkũnoga wage kũrĩkia wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Na wĩra ũcio-rĩ, na wega ũcio Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku-rĩ, tiwe mwene ũkũrĩkia wĩra ũcio, ona ti thũ yaku ĩkarĩkia wĩra ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, ti mĩrimũ ĩkarĩkia wĩra ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku, ona ti ahoi mĩhianano makaũrĩkia, ti arogi na aragũri makaũrĩkia. Wĩra ũrĩa Ngai ekĩrĩte na ambĩrĩirie thĩinĩ waku nĩ we wĩtĩkĩre Ngai athiĩ na mbere na gũgũtungata, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũkaoka kũrĩkia wĩra ũcio. Tũrakĩnoga nĩkĩ? Tũrakĩnoga nĩkĩ na ithuĩ twĩna mwene? Nĩ tũgĩthomithia mwana, tuge for example wĩna mwana wĩ grade 6, ndehe example na niĩ tondũ ndĩna mwana wĩ grade 6. Mwana ũcio atuĩke nĩ areka mathabu ũrĩa gũthiĩ junior secondary, mĩaka ĩrĩa yothe egũthoma, rĩngĩ nĩ akagĩa degree na masters, atuĩkagia atĩ nĩwe ũreĩkĩra mathabu, atĩ ngarĩkia atĩa, mbia icio nĩ ikoneka.
Riu no ngikora mwana agika mathabu ta macio ngimwira ucio ti wira waku, ucio ni wira wakwa. Nie ni nie njui uria uguthoma na nie njui uria ugathoma. Riu we nawe ri wiyikire mathabu na ndwagirwo gukorwo ukiikira wina mwene maundu maria Ngai ekirite thiini waku we niwe ugoka kumarikia na tungitikira uguo na tunyite undu ucio ri ni tukuhota gukira haria turi na tuhote guthie na mbere. Ni tukuhota kuma in our comfortable zone na twike uria Ngai arenda tondu riu thina witu na ithu twendaga guikara wega uguo tutari na mathina tutari na magerio, of which that is impossible. Gutingihotekeka maita maingi Ngai nyokaga gututhingithia na agioka gututhingithia akoragwo akienda gututhondeka. Ngai nyokaga gaturuta in our comfortable zone so that he can make us comfortable. Ngai ndarenda tuikare uria turenda, no Ngai arenda tuikare uria we arenda. Koguo ni wagirwo ni gukorwo kiyuria ndiraikara umuthi ri ndiraikara uria nie ndirenda kana uria Ngai arenda. Wiyurie kiuria kiu ucoke wiyurie tiriri ucoke muko waku na thutha ringi haha Ngai nyakuhete burden ya kurugamaga na kanitha ukuhoyagira na kuri andu nginya maheagwo burden ringi we ukaheo Ngai ni Ngai burden ugatuika we ni urahoera athuri a kanitha na ti mundu ukwirite no undu ucio winaguo ukahoera athuri a kanitha ukahoera atongoria a kanitha atongoria ikundi ma deacons ucio niguo wira waku. Kuri mundu ungi nake ohetwo burden ya kuhoera church school aigua church school ta mikuite na mugongo ungi nake ni wana youth ndenda kuona mwana youth akiuma njira Ngai akuhete burden iyo no ringi we wona wagithie na mbere na kuya wona wakiruta wira ri ukona ni ta hatari maciaro maroneka. Ndenda gukwira atiriri murigo ucio Ngai ekirite thiini waku ri tiwe wamwitirie Ngai niwe wonire hena bata agwikire murigo ucio tondu ucio ni wira wake. Koguo ri ndukahenio ni maitho kiria urona ucoke na thutha wage kurutira Ngai wira wage kurugama na andu aria wagirwo ni kurugama nao aria Ngai agwikirire murigo witware njira-ini ciaku tondu ni ukorio. Hari mutumia wiriga gucera handu twathiite handu twari agioka gucera na riu oho tugithie na mbere na gukinyitwo geni ri akihurirwo thimu akiuma agicoka agioka nao kari akioneke mundu wina kiaga mundu mumaku muno. Ngimuria atiriri kwani umeambiwa nini, kwani umestuka hivyo hata uso imechange. Akinjira tareke ngwire ni hau haitu ri na ti hanene ri hena kana kairitu gateenager karari karwaru murimo wa ngoro na ni karwarite ihinda rinene muno. Akijana ni tamenya iyo Mwathani ni anjukiririe na ngigua ni anjikira burden ithie ngahoe na mwana ucio. Riu nie kirogodo na ni ngucererwo ndaiga reke nyambe thie wona ndacoka ri ni nguthie tuhoe nako. Kimuria kari atia gwathie akirwa ihe kairitu gatuika ni kahuruka. Riu ri ni akire na kiagago kingi muno. Riu ngimwira atiri riu tondu urakehiro wira na nduna rutari uria gwika ukwamba uturie maruire Ngai akwohere wira Ngai akwohere na akurekere ni tondu wa uremi. Ni andu igana kwana korwo kwina mundu murwaru thibitari no kaigua Ngai ni aragwikira burden thie wone mundu ucio thie muhoe na mundu ucio nawe uka postpone asa ni ngathie rucio na ndoi kana ihoya riu riaku nirio Mwathani etereire ritume mundu ucio ature ringi. Out of your ignorant mundu ucio agathie riu haha ukanjagia gutwira uria Ngai akwirite umuhoere uria Ngai akwonithagia uthio muhoere no ndwagire na that opportunity ona ndwagirwo ni kwaria wagirwo ni gukira no thio turie ndu uririre Ngai muno akurekere. Hari one of the intercessor uhoro ucio twaheirwo kindu 1997 kundu twathiite conference. One of the intercessor a bururi
magĩthiĩ kũrĩa mathiaga mahoya rĩ, magĩkinya handũ makinyire bara-inĩ, o magĩthiaga roho wa Ngai atĩ akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rũgamani mũhoe haha. But intercessor ndarũgamirie ngari, na akĩra acio angĩ, Mwathani aranjĩra tũhoere haha, tũgĩcoka nĩ tũkũhoya. Na proceed na magĩthiĩ kũrĩa mathiaga na magĩtungata kũrĩa matungataga. Ũcio arĩ intercessor na nĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. But magĩcoka unfortunate on the spot harĩa Mwathani amwarĩirie mahoe, ndakĩrire hau, hakĩgĩa na accident na nowe wakuire. Rĩu rĩ, ndiramenya Ngai nĩ mũrigo ũrĩkũ ekĩrĩte thĩinĩ waku. Wahota gũkorwo we nĩwe solution ya mũndũ ũngĩ, no we ũikarĩte hau na kwĩira gwaku na kuona ngwĩrwo atĩa gũgũthiĩ atĩa. Na tokorwo we nĩwe solution ya mũndũ ũcio, tokorwo we nĩwe mwĩhoko wa mũndũ ũcio, tokorwo kiugo gĩaku kĩmwe tu rĩ nĩkĩo gĩgũtũma mũndũ ũcio atũre na mũndũ ũcio agĩe na hinya wa kuona rũciũ. No Ngai arakũhe mĩrigo, Ngai agakwĩra ũthiĩ na mbere na gwĩka wega, lakini wewe hutaki, you want to stay in your comfortable zone. Niĩ harĩ ũndũ njugaga, na nĩ njugaga mũndũ aheo ihũa rĩake rĩrĩe muoyo. Hĩndĩ ĩno kwagĩa COVID, most of you nĩ mwatũrĩire. Na ona mwatũrĩra rĩ, niĩ after mathiko rĩ, most of the time ndaikaraga ngĩrĩraga, ngaikara ũguo ngarĩra, ndũrĩ na nginya mũndũ ũngĩgũcerera gwaku, na ũrĩa ũngĩ ũkahingũre ngĩti, hena mũndũ caitani aigĩte wa kwĩraga andũ matikaingĩre kũu. Ndirikanaga harĩ mũtumia watũreheire ndũma, marĩ atumia erĩ, na rĩrĩa maingĩrire ngĩti mũndũ agĩũka akĩmehe kũu gũtiraingĩrwo kũhana, akiuga aca ndũma ici twarehe gũkũ na no must tũingĩre. Akĩrwo ihyo na mwene ndarĩ kuo, akiuga ihi nĩ ngwaria, akĩ-insist akiuga no must arie na ciana, agĩta Shiro akĩmwĩra mamu wakwa apia, akĩmwĩra ihi ndakĩrĩ kuo, akĩmwĩra ndũma ici rĩ nĩ inyuĩ ndarehera. Rĩu mũirĩtu wakwa tondũ ndarenda kũmũkuhĩrĩria akĩmwĩra cite harĩa, agĩthiĩ agĩcita na agĩcoka. Rĩu niĩ ona nĩwe wacokaga kũnjĩra ũhoro ũcio matukũ maingĩ mũno mathirĩte. Rĩu hĩndĩ ĩno rĩ nĩ gwathikanwo na ndĩ wiki rĩ, ndirĩ na mũndũ ũngĩndeithia, ndirĩ nginya mũndũ ũngĩhe kĩande gĩake ndĩrĩre, no Ngai harĩa atumia erĩ ahutirie atĩ rĩrĩa njiguĩte ndĩ thĩ mũno rĩ magoka na matiakoragwo na ihenya. Rĩu nginya rĩmwe ngĩmoria atĩrĩ, Ngai mũtiĩtigagĩra? Akĩnjĩra ĩhĩ gũtirĩ korona mwĩna irio na tũtiĩtĩkĩtie ũguo, na tũkaruga cai na tũkanyua tũgaikara hau nja, na matiakoragwo na ihenya, magacoka makaimagara. Niĩ mangarĩra ngoria Ngai, kumbe kũrĩ andũ ũndigĩirie. Rĩu rĩ nĩkĩo ndĩramwĩra rĩrĩa Ngai akũhe bandani ya gwĩka ũndũ, tondũ niĩ atumia acio nĩ matũmire nyone rũciũ rwakwa na nyone harĩ andũ marũgamĩte naniĩ. Na atumia acio ũmwe nĩ wa Bita ũyũ wa Mũngwana na Skora. Maita marĩa mokire gwakwa matingĩtarĩka, na rĩrĩa grace ĩyo yathirire, rĩrĩa Mwathani onire nĩ ndahota kũrũgama rĩ, akĩmeheria magĩtiga gũka. No mahinda marĩa ndamabataraga o matioĩ, no mangĩmenya ona korwo nĩ meciragia gũcoka na thutha hanini, mangĩakoraga ngĩrĩra. Mũthenya ũmwe ningĩ ngĩgĩa na ageni makĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra tumĩte Karatina na twĩkeno na nĩtũkĩte gwaku. Nĩ mũthuri na ciana ciake. Ngĩmũria mwoka gwakwa na nginya tũtirĩ tũracokerwo test tũmenye kĩ ũrĩa tũhana. Akĩnjĩra ĩhĩ, akĩnjĩra Ngai was my friend na tũkĩte gwaku. Na ndũgatinde ũkĩruga ũgĩthumbũra kũruga kũnene. Akĩnjĩra niĩ ndarwarire mũrimũ wa cukari na ngĩtinio kũgũrũ, koguo niĩ ndĩrenda ngima na greens. Ngĩmũria we mũtinie nginya kũgũrũ nĩ woroka gwakwa? Ndũretigĩra? Akĩnjĩra nĩ tũroka. Niĩ ngĩkĩra ciana ciakwa, ithuĩ tũkĩruga ũrĩa matwĩrire na tũkĩruga kagũkũ. Wona moka rĩ, ndathiĩ kũihũra irio makĩrega, makĩnjĩra ngima ĩyo ĩigwo hau metha-inĩ, nĩ mũthuri waiga ĩigwo hau metha-inĩ, tũrarĩra ithuothe hau.
mboga no cio twa separate no ngima twayaga ki twayaga hamwe niĩ Ciro wakwa ngĩkora akĩrĩra ngĩmũria nĩkĩ Ciro akĩnjĩra mama nĩ ndaigua ta ndĩ mũndũ rĩngĩ atĩ ĩno nĩ bamĩrĩ ya mbere gũka na magetĩkĩra tũkarĩranĩra thani ĩmwe nao ndaigua ta ndĩ mũndũ mama na mũthuri ũcio makĩinũka onokorwo no makĩgeretio no magĩte na mĩhĩnga na matiarwarire na marĩ o kuo rĩu rĩ harĩ hĩndĩ ningĩ ndokire tũgĩgĩkinya harĩ hĩndĩ twakinyire niĩ ngĩona irio iria ndĩnacio nyũmba ndirĩ nĩ ciathira ndamenyerete gũthiaga shopping na haha Kĩrigiti tondũ hau ndirakĩmenyeka ngeta ndereba tũgathiĩ na mũno harĩ mũthenya ũmwe ndaimire ngari mũtumia akĩnyanĩra hau akĩnjĩra we ati mzee wako alikufa sababu ya COVID ngĩmwĩra nani si wewe sina kujua hata nimeifanya kazi kwako ngĩmwĩra lakini sisi hatuna niĩ ona mboga iria ndathiaga kũgũra ndiagũrire ndacokirio ngari-inĩ ngĩra ndereba nĩtũthiĩ tũgĩgĩcoka mũciĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nginyire mũico ndĩna ciana nini irio iria mũrarĩa nĩ irio itangĩrĩka mũcere ndirĩ no nĩ njokagĩria Ngai ngatho harĩ mũcere ndaimire ngĩkora kilo 10 na nderuo nĩ wa Daudi warehire mũtumia nderuo nĩ mũtumia wa chairman warehe na ngimaka ngiuria kaĩ Ngai ũrutaga wĩra atĩa rĩu ndĩrenda kũmuonithia ũhoro wa kwaga kũnoga nĩ gwĩka wega hĩndĩ ĩno wa Daudi araneana mũcere ũyũ kilo 10 rĩ nĩ wathiĩ kũrĩa ũngĩgũra kĩndũ nĩ wahana ta waigĩrĩrio na rĩu tondũ ndũkwenda kũgĩa na gĩcanjama rĩ nĩ wacoka gwaku rĩu ciana nĩ ũkamahe maboga hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ maboga nginya matarĩ na cumbĩ no mũndũ ũcio rĩ ũmwe akĩhutio nĩ Ngai akĩrehe ndũma ũrĩa ũngĩ nake akĩhutio nĩ Ngai akĩrehe mũcere ĩkorwo ndarehire kũngĩathire atĩa rĩu nĩkĩo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ tiga kũnoga nĩ gwĩka wega na nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩrĩa waigua Ngai nĩ akũhe bandeni ya gwĩka ũndũ ĩka tondũ ndũĩ nĩ atĩa rũciũ rũrĩ wabita hĩndĩ ĩno mokaga gwakwa mena wathũngũ rĩ ndarĩ na maũndũ mahanĩte ta manjikarĩra nginya ngakinya kũndũ rĩu nginya ngarĩo nĩ mũtwe ndirikanaga my sister akĩnjĩra rĩu ũkuma na bara ũthiĩ onokorwo ndũkwarĩria mũndũ no ndũgaikare nyũmba rĩngĩ wabita nginya ũmũthĩ matiũĩ ũrĩa mekaga rĩrĩa mokaga gwakwa gũka kwaria ũguo na tũkanyua nao cai tũikarĩte hau nja ona ndiũĩ rĩngĩ ona tokorwo ingĩ ona ndiũĩ ũrĩa kũngĩrĩ ũmũthĩ no tondũ Ngai nĩ amaragĩria magoka matarĩ na ihenya tũgakĩaria magacoka magathiĩ cikaro-inĩ ciao rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru rĩrĩa ũrona no ũteithie mũndũ na rĩrĩa Ngai ekĩra bandeni thĩinĩ waku don't ignore na ndũkehũthie uge ngũnyitwo atĩa uge ĩhĩ niĩ ndigũthiĩ kũu mũndũ ũcio tũtirĩ a family ĩmwe tũtirĩ a kĩrathi kĩmwe ona ndiũĩ rĩngĩ I don't know rĩngĩ ndĩna indo we ndarĩ rĩngĩ enacio niĩ ndirĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩoka rĩrĩa Ngai akũ drive wĩke ũndũ tiga gwĩciria ũhoro wa rũciũ tondũ ndũĩ we tokorwo kĩrĩa ũgũtwarĩra mũndũ ũcio kamũgate kau kana nĩ ka mwario rĩu niĩ ndiũĩ kana nĩ kũgũrũka ingĩakĩgũrũkire tiga wabita mokaga gwakwa kana nĩ gũkũ ingĩakuire kana nĩ blood pressure ingĩagĩire tondũ maũndũ marĩa ndarĩ namo they were beyond me and I have nobody to share with rĩu kwoguo rĩrĩa Ngai ekĩra mũrigo thĩinĩ waku tiga kũigino wahota gũtũma mũndũ athiĩ mũndũ atangĩrathire wahota gũkorwo we nĩwe solution ya mũndũ ũcio na we ndũĩ tarĩu niĩ rĩrĩa mũcere wokire niĩ ndamakire ngiuga Ngai mwathani na ũrĩa ngũrigagwo nĩkĩ ngũhe ciana rĩu rĩ gũkũ no maboga matheri ona maboga maya rĩu ona nyanya gũtirĩ ndũrĩ nginya mũndũ ũngĩgũikĩria gacumbĩ no nĩ ahutio arehe mũcere rĩu ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo no mũririkane Ngabi gakwa nĩ kuonga kongaga kwoguo ndĩrenda gũkwĩra ũũ
Rĩrĩa Ngai akũhe burden thĩinĩ waku, tiga kũiginwo na ndũkehũthie. Rĩrĩa waigua Ngai nĩ ũraigua nĩ ũrahinyĩrĩrio thiĩ ũkone ng'ania, thiĩ ũgacerere ng'ania, kana nĩ cũcũ wanyu waceragĩra, kana nĩ tata wanyu waceragĩra. Rĩrĩa waigua Ngai akũhe burden, ũkĩra ũhoere ng'ania. Rĩrĩa Ngai akuonia mũciĩ kwa mũndũ kwĩna thĩna, don't ignore it, tondũ we nĩ wogũtuĩka hinya wa mũndũ ũcio wa rũciũ. Na wona wathĩkĩra mũgambo wa Ngai, nake Ngai atuĩke wa kũhĩtũkia mũndũ ũcio kĩgeranio-inĩ kĩrĩa ima, niĩ ngĩrathimwo, arĩa marũgamire na niĩ mekũrathimwo maita 3 kana 5 nĩ Ngai. Kwoguo rĩ, ithuĩ ta kanitha-rĩ, rĩrĩa mũndũ okana nĩ arenda ũteithio rĩ, ndũkamuonie mũgongo, mũteithie, tondũ we nĩwe Ngai onete nĩwe wagĩrĩire ihinda rĩu. Rĩrĩa waigua hena mũciĩ ũhĩtanĩte na Ngai nĩakũhe burden ya gũthiĩ kwaria kũu rĩ, tiga kwaga gũthiĩ kwaria, tondũ tokorwo ũgũthiĩ warie, na rĩngĩ mũthuri ũcio agwĩcirĩtie agere mũtumia ũcio ngero, kana mũtumia agere mũthuri ngero, kana manine ciana, no tondũ nĩ wĩtĩkirie na wathiĩ waria kũu rĩ, ũgaparalyze mawĩra mothe ma Saitani, na mũciĩ ũcio ũgatũra. Rĩu ona mũciĩ ũcio ũtũrĩte, Ngai we nĩwe ambaga kuona atĩ ndungata ĩno yakwa nĩ ndamĩkĩrire mũrigo na ĩgĩtĩkĩra kũruta wĩra na ĩkĩrũgama haha. Kwoguo ndĩrenda mũrore thĩinĩ wa society ũrĩa maũndũ mathũkanĩte, nĩ tondũ wa ithuĩ kũrega gwĩka wega, nĩ tondũ wa ithuĩ kũnoga. Ta rĩu kũrĩa gwitũ gũtũrĩte kwendetio njohi, tũkakaya, tũkaiywo marigũ, tũkaiywo mbembe, ngũkũ, kila kitu. No Mwathani nĩ arenda mũndũ ũtekũnoga, atĩ wakora imwana icio ũgaciĩra atĩrĩrĩ, atĩ no mũcenjie mĩtugo yanyu na Mwathani one handũ ha gũikara thĩinĩ wanyu. Ngai arenda mũndũ ũrĩa ũgũkora imwana icio ona makĩiyaga na magĩkaga maũndũ marĩa mareka, ona arĩa manyitanĩire na aciari ao, tondũ ngenia nginya aciari nĩ makĩnyitanĩire maũndũ mamwe. Ona wĩ mũrakaru ũkageria kwaria kiugo kĩna muoyo, kiugo kĩngĩtũma mũndũ ũcio rũciũ ecirie na ng'ania aranjĩririe ona nona. Kwoguo rĩ, andũ aitũ, mũtigetĩkĩre maũndũ mathũkane gũkĩra harĩa mathũkanĩte. Wona mũndũ wĩna thĩna, tiga gũthiĩ kwĩrwo, thiĩ gatagatĩ, aria maũndũ marĩa ũkwaria. Wona kũndũ kũrenda ũteithio, rũgama. Wenda mũciari ũrenda ũteithio, ũrũgame. Wona mwana ũrenda ũteithio, ũrũgame. Niĩ angĩkorwo nĩ ndateithirio nĩ mũndũ tũtarĩ rũrĩra, mũndũ tũtarĩ a wĩtĩkio mwe, nake ni savera mbia, tondũ ta rĩu korwo birth certificate ĩyo yakwa ya mwana wakwa nĩ kwarehire thĩna biũ, ingĩacokirio Chogoria, na Chogoria ti ciringi ĩmwe gũthiĩ, na rĩngĩ nĩ ũthiĩ na ũthiange thikũ cigana ũna, andũ nĩ moĩ ũhoro wa birth certificate ũrĩa cikoragwo na mathĩna na ma issues. Kwoguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa waigua wĩna mũrigo wa gwĩka ũndũ, ĩkahinda ĩyo, kau nĩko kahinda karĩa ũhetwo, tondũ rũciũ rũtirĩ moko-inĩ maku, na rũciũ ndũrũĩ, rũciũ Ngai ndagakũhe burden ĩyo akahe mũndũ ũngĩ. Rĩrĩa wona opportunity ũngĩteithia mũndũ ahote kwĩyũkĩrĩria na ahote kũrũgama, give that opportunity, tondũ ona warega kũheana rĩ, we ndũingĩra hau, ĩyo opportunity nĩ ya mũndũ ũngĩ, no Ngai arenda gũkũgereria hau nĩgetha ũtuĩke ũteithio kwĩ mũndũ ũngĩ. Reke tũtuĩke ta mũberethi ũrĩa ũheanaga maĩ gũkũ, ũkaheana maĩ kũrĩa, ũkaheana maĩ kũrĩa. Twĩtĩkĩre gũtuĩka ũguo, na wona tweka ũguo, andũ acio makĩrathimwo, Ngai arĩambaga kũroka gwitũ. Andũ acio Ngai akĩmambararia, arĩambaga gũtwambararia. Na tondũ gũtirĩ kiugo kĩa Ngai ona kĩmwe kĩũragĩra thĩ rĩ, ona gĩaku gĩtikorĩra. David after kũgiana na Saũlũ, kũgiana nake, na akaregaga kũmũgera ngero, ona ena opportunity na ena gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũgera ngero, nĩ tondũ nĩ amũtĩĩte, nĩ mũitĩrĩirie maguta. Daudi acokire kũrĩka mũthamaki. Kwoguo koragwo kĩona atĩ Joseph nĩ onagwo thĩinĩ wa prison, no kumbe mĩaka ĩgoka agatuĩka prime minister.
Daudi nĩonekaga thĩinĩ wa rũũru akĩrĩithia ng'ombe na mbũri na indo icio ingĩ ciothe, no kumbe nĩwe ũgatuĩka mũthamaki. Musa akĩrĩ haha ndakĩhotaga kwaria na akeira mũno na akoria Ngai, rĩu ciana cia Isiraeli ngũmambĩrĩria nakũ? Na nona nĩwe watuĩkire wa kũmateithia, nĩwe wateithirie ciana cia Isiraeli. Kwoguo rĩ, ndũkeire na kahinda goka, kahinda karĩa kagĩrĩru, ndũkareke opportunity ĩyo ĩthiĩ ũtateithĩtie mũndũ ũcio if you are capable. Ndũkanareke mũndũ oime mũrango ũrĩa, ndũkanareke mũndũ oime wabici yaku, kana ndũkanareke mũndũ mũcemanie na mũndũ akũhe thĩna wake na ũigue thĩna ũcio nĩ genuine, tondũ kũrĩ andũ makoragwo na maũndũ mao, ũigue maũndũ macio nĩ genuine na Ngai nĩekĩra thĩinĩ waku ũndũ ũcio. Ndũkanareke mũndũ ũcio aimagare ũkĩmenyaga wĩna solution ya ũndũ ũcio. Na hĩndĩ ciothe rĩrĩa watema itemi nĩ Ngai ũkoragwo ũkĩarĩrĩria, na ũkĩarĩrĩria Ngai rĩ, nake no must agakwaragĩrĩria maũndũ-inĩ make. Kwoguo kiugo gitũ kiuma kĩu, tũtikanoge nĩ gwĩka wega, tũthiĩ na mbere na gwĩka wega, nĩ tondũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya no tũkagetha. Na tũkoragwo tũkĩmenya ithuĩ tũrĩ indo cia Ngai, o ta ũrĩa mũtĩ ũtangĩtũũra, o ta ũrĩa branches cia mũtĩ itingĩtũũra itarĩ na mũtĩ, ũguo noguo ithuĩ tũtangĩtũũra tũtarĩ na Jesu. Without Jesus we are nothing. Tũtarĩ na Ngai twĩ tũhũ maita wa tũhũ. Na tondũ Mwathani nĩatũhandĩte, na Jesu nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, na ithuĩ twĩ honge, ũmenye mũthabibũ no ũtũũre ũtarĩ na honge, tondũ na honge ciacehwo nĩ ithundũkaga ingĩ, no honge itingĩtũũra itarĩ na mũthabibũ. Kwoguo tũmenye ithuĩ nĩ ta twĩ branches cia mũtĩ, na tũtingĩtũũra tũtarĩ na Ngai, tũtingĩtũũra tũtarĩ na Jesu. Ngai nĩwe gĩtina gitũ, Ngai nĩwe rũciũ rwitũ, nĩwe ũmũthĩ witũ, na nĩwe future itũ. Kwoguo maũndũ marĩa mothe tũreka rĩ, tũgeka tũkĩgocithagia Ngai. Rekeni tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũcokeria ngatho, twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku mũthamaki mwega. Thengio Baba nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ ũratũririkania Mwathani atĩ tũtikanoge nĩ gwĩka wega, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ona yakinya rĩ, no tũkona maciaro ma wega witũ Mwathani. Na tondũ kanitha nĩ ũnogete Mwathani, andũ makanogania mĩciĩ mũthamaki mwega, ona andũ makanoga nĩ mawĩra, ũkona andũ mararicainio ũguo Mwathani, ona ciana ikanoga nĩ mathomo, ũkona mũndũ nĩ aratwarwo cukuru na akarega gũthoma. Nĩ tũrakũhoya Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, webutie roho ũyũ Mwathani ũrarehera andũ aku gĩtangĩko, roho wa kũnoga nĩ gwĩka wega na roho wa kĩng'iria, nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya ũtwĩkĩre hinya mũthamaki mwega, ũtwarane na ithuĩ mũthamaki mwega, ũtũteithie Jehova Ngai, reke twĩkage wega Mwathani, tũtikũnoga nĩ gwĩka wega. Mĩrigo ĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ Mwathani, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũgama na arĩa Mwathani ũtũhete tũrũgame nao Mwathani. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũgama na kanitha waku mũthamaki mwega, ona nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta indo citũ Mwathani, tũtikonaga nĩ gwĩka wega, atĩ rĩngĩ tũgatara nĩ tũrakũrutĩra na maũndũ no marathiĩ na mbere kũhanĩka maũndũ matarĩ mega. Mwathani, we ndũngĩigananio, na indo ciothe nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku. Gĩtũteithie Jehova Ngai, tũteithie ta kanitha wa Kambũi, tũkĩre Mwathani, tũkorwo our brother's keeper, na nĩgetha tũtwarane nawe. Thengio Mwathani tondũ wa kũigua mahoya maitũ, thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũrathima, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya twĩtĩkĩtie, amen. Njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ
ndingĩriga no ahũthie rũgendo rwitũ. Ũguo nĩguo Mwathani ekwendaga tũigue ũhoro wa gwĩkaga wega, ũgeka mũndũ ũrĩa ũngĩ wega nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Mũno mũno ti ũkenie mũndũ ũcio, tokenie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Kahinda gaka nĩ ngũkoya na kũhe mũndũ ũngĩigua no ahe mũtũrĩre wake Mwathani. Nĩ kahinda kega. No korwo hatirĩ, Mwathani atũteithie tũthiĩ tũgĩciragia ciugo icio nĩgetha tũcenjie mũikarĩre ũrĩa tũraikara. Rwĩmbo rwitũ rwa kũrĩkia nĩ 275 275, na niĩ ngũmũtongoragia, rĩtwa nĩ Joyce Wambui wa Gĩthire. Nĩ honokete mahinda-inĩ maya, no ndĩraigua ona rũgendo rũrũ kwagĩa mĩambato na mĩikũrũko ti ihinda rĩa gũkua ngoro, nĩ ihinda rĩa kwĩgiginyania nĩgetha Ngai nĩ athũmbĩ ya muoyo. 275 218 rũrĩa rũkũrũ no korwo nĩ muonete tũine. Mwoe bendera ya Jesu, mũrute wĩra ũtarĩ guoya, njĩra wa Ngai nĩ mũingĩ ma, ũkĩrai mũtarĩ na guoya, na mĩtũkĩ mwarahũrane, menereriai wĩra wa Shetani, Kristo nĩ wamũnyanĩte. Inyuĩ arĩa angĩ mwĩthagathage na mũtigakane Jesu, Mwathani mwega na mũhoreri, mũtikana mũconorithio. Ũkĩrai mũtarĩ na guoya, na mĩtũkĩ mwarahũrane, menereriai wĩra wa Shetani, Kristo nĩ wamũnyanĩte. Nĩngakena mandakinya igũrũ, ũrĩa Mwathani athire, akanĩrĩria maũru mothe marĩa ndamũkĩire Shetani. Ũkĩrai mũtarĩ na guoya, na mĩtũkĩ mwarahũrane, wĩra wa Shetani, Kristo nĩ wamũnyanĩte. Nĩtũthiĩ mbere tũrĩike mũno, twĩna Jesũ tũtikahote. Ibuku rĩa Ngai rĩingĩhanaga, tũtikahoto rĩgocite. Ũkĩrai mũtarĩ na guoya, na mĩtũkĩ mwarahũrane, wĩra wa Shetani, Kristo nĩ wamũnyanĩte. Ũkĩrai toro inyuĩ andũ ake, mũthiĩ na Jesũ mbara-inĩ, na mwatorania mwambatĩrane, ũrĩa mũgatorania nake. Ũkĩrai mũtarĩ na guoya, na mĩtũkĩ mwarahũrane, menereriai wĩra wa Shetani, Kristo nĩ wamũnyanĩte. Tũrĩkia na kĩrathimo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru
iroikana ithuĩ na hingo ciothe amen.